Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tuteithie Mwathani tumagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Oginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩkairia gandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu agĩũka nĩngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba
nĩtwĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twagwĩtigĩra mũno Mwathani witũ na twakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, ona twagũtũũgĩria nĩ tondũ wa ũhotani waku. Theria meciria maitũ ona ngoro citũ, theria nginya mĩĩrĩ ĩno itũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mahinda maya watwĩhokera, gũkorwo twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ no tungata ũrĩa tũhete no ũndũ wa gũtwenda. Nĩ ũtũiguĩrĩire tha na ũgatũhotanĩra nĩkĩo watũkinyĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Na ithuĩ nĩ tũkũnyiha mũno na tũkwambararia mũno tuge wĩ mũthingu na wĩ mũtheru Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku na gũtirĩ ũtorani ũngĩ ta waku. Ũgocagwo gũkũ thĩ guothe na ũkagocwo matu-inĩ nĩ tondũ wa ũtorania waku, ũrĩa ũratoranirie gũkũ mũhuro wa riũa na ũranengerwo wathani wothe wa thĩ na wa igũrũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũũgĩra mũno. Ndakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga. Ririkana ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte haha no ũndũ wa we gwĩtĩkĩria gũkorwo tũgomanĩte. Nĩ harĩ na ũrĩa tũbangĩire na ũrĩa tũthugundĩire nĩ tondũ meciria maku matihana maitũ. We tũthugundagĩra maũndũ mega na ũgatũbangĩra maũndũ mega, no tũtikuhagĩrĩria metha-inĩ yaku na tũtirĩagĩra ho nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we ndũgomithanagia nyũmba ya Jakubu oro ũguo tũhũ, ũmĩgomithanagia nĩgetha ũmĩarĩrie na ũmĩhe na ũmũhe guorio na maũndũ marĩa marĩ ho. Ũkĩmakania no ũmagomithanagia, no ũkĩmarathima no ũmagomithanagia. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra, ũyũ wetĩkĩra tũgomane hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Aya mũthamaki wa thamaki meharĩrĩirie kũigua kuma kũrĩ we. Ndingĩhota ũtahotithĩtie na ndingĩtũma ũtandũmĩte. Ndingĩaria ciugo cia ũũgĩ na ũmenyo itateithĩtio nĩ Roho waku Mũtheru. Nĩ ndahoya gũteithio nĩwe, nĩ ndahoya gũtongorio nĩwe. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we Ngai ũroraga athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya othe ndamaiga moko-inĩ maku nĩgetha ũmaririkane na ũmatoranĩrie na ũmarũĩrĩre. Ũhotanagĩra andũ arĩa ũkwenda nĩ tondũ wĩ Ngai. We wendire Isiraeli ũkĩmaruta ũkombo-inĩ moko-inĩ ma Firaũni, warĩ mũũragani mũhoi wa mĩhianano. No nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ rũgendo rwa Isiraeli ona rwaritũha. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ wamahũthĩirie nĩ tondũ warĩ hamwe nao. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma, thũ nĩ ciamenyire atĩ we wĩ Ngai wa Isiraeli. Oragani nĩ mamenyire atĩ we wĩ Ngai wa Isiraeli. Arĩa manyitanaga mĩgwate nĩ mamenyire atĩ we wĩ Ngai wa Isiraeli. Arĩa mambararagia thamaki wa nyoka matongoretio nĩ Firaũni nĩ mamenyire nĩ ũthuranaga no kamũrana na watua gwĩka ũndũ nĩ wĩgocithagia nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we Ngai wa igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Wĩgocithagia na hiũ iria nduhu iria itarĩ njũgĩ nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we wĩ Ngai. Niwe mwene ũũgĩ na niwe mwene ũhoti, niwe mwene ũmenyo, Ngai kĩgongona kĩa ma. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Twĩiga moko-inĩ maku tũkĩenda kũrutwo na gũthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Twĩiga moko-inĩ maku tũkĩenda gũkanio na nĩ ndĩretĩkia tũigwe na matũ maitũ ma ngoro na ma mwĩrĩ na ma kĩroho no tũgũkanĩka. Tha ciaku nĩ nyingĩ na nĩ citũkinyĩrĩire, nĩkĩo ũratũgũthũkĩra mũthenya na ũtukũ, ũgĩtwarĩria no ũgĩtũkania ũhoro wa kwĩrira mawĩhia na mawaganu maitũ. Thĩno Ngai kĩgongona kĩa ma ĩiyũrĩte mĩtangĩko na thĩna, ĩiyũrĩte nduma ndumanu, ĩiyũrĩte gĩkuũ gĩtheri, ĩiyũrĩte mathĩna maingĩ, ĩiyũrĩte ũhoi wa mĩhianano, ĩkaiyũra andũ maranyũrũria kiugo gĩaku. Jesũ mũthamaki wa thamaki, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra nĩ tondũ nĩ tũtigithũkanĩtie na arĩa maranyũrũria wĩra waku. Nĩ tũtigithũkanĩtie na arĩa maranyũrũria kiugo gĩaku. Nĩ tũtigithũkanĩtie na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Jesũ thamaka meciria-inĩ maitũ na ngoro-inĩ citũ nĩ tondũ ũhoti waku nĩ mũingĩ Ngai. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Aya athuri me moko-inĩ maku,
atumia aya me moko-inĩ maku, anake na airĩtu me moko-inĩ maku, ona ciana nyinyi. Ruo rũrĩa maragerera thĩinĩ waruo nĩ tondũ wa kũgiyo nĩ mĩĩrĩ, ndamaiga moko-inĩ maku nĩgetha maririkane na ũmatoranĩrie. Mathĩna ma mĩthemba na mĩthemba marĩa andũ aku maragerera thĩinĩ wamo, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku na ũnene waku. Nĩ ũmahotanĩire na nĩ ũmaririkanĩte. Nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩrigithĩtie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ thĩinĩ wa families, no nĩ wĩkĩte wega nĩ tondũ nĩ ũhonanĩtie, nĩ tondũ ũguo nĩguo ugĩte nĩ ũgwĩka. Ithuĩ tũrũthagĩrĩria hinya witũ kuma harĩ we, na tondũ woiga ndũigũkagwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. No nĩ tondũ wa hinya ũrĩa ũronekanire mũtharaba igũrũ, na ũroiga wĩra nĩ warĩka, nĩ thengio nĩ gũtũcimbĩra gĩtira tũtangĩrahotire gũcimba. Ũraruta igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna, rĩretĩkĩrĩka na ũraigwo handũ ha gũtĩĩka guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Tweiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengio Ngai wa igũrũ, tweiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire. Rĩu Ngai wĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ twakwambararia mũno na twakwĩnyihĩria mũno. Ithuĩ tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, tũgomanĩte nĩ tondũ nĩ ũtwendete na ũgatũhe mweke ũyũ Mwathani nĩgetha twaranĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ngoro citũ ciumiranagio nĩ Roho waku Mũtheru, cikanyitana na ikendana na tũgatwarana na kiugo gĩaku. Wĩra waku nĩ tũkũruta ũrĩa ũheanĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndongoria na ũhe hinya na roho wa ũũgĩ, ũmenyo na ũtaũku mũthamaki wa thamaki. Nĩ wega nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ, nĩ kũrĩ maranjĩrorera marĩ mawĩra-inĩ, ona angĩ marĩ mĩciĩ-inĩ Mwathani. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndũkae kũriganĩrwo nĩo. Wothe waigua kiugo gĩkĩ Mwathani nĩ ndamuohora. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ nĩ mohoka, arĩa mohetwo nĩ mathĩna matiganĩte nĩ mohoka, arĩa manyamarĩtio nĩ manyamarũrwo, na arĩa hinyaru nĩ mekĩrwo hinya, na arĩa maratangĩka Ngai kĩgongona kĩama nĩ wamongerera ngwatanĩro njega magũgũtangĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Wĩra ũyũ nĩwe wambĩrĩirie Ngai kĩgongona kĩama. Niĩ nĩwe ũĩ wĩra ũyũ nĩ waku, nĩwe ũĩ wĩra ũyũ nĩ waku, tondũ nĩwe wambĩrĩirie Mwathani. Nĩwe ũheanĩte wĩra ũyũ, na rĩu wĩ moko-inĩ maku. Ũrute Ngai kĩgongona kĩama ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, nĩ gũtũhũthĩra ũtũhũthagĩra ta indo ciaku cia wĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Theria njĩra ciothe Mwathani iria ihingĩtwo nĩ ndaimono. Theria njĩra ciothe Ngai wa igũrũ iria Ngai kĩgongona kĩama inyitanĩirwo moko nĩ ago na aragũri na Kalidei ona diviners. We mũthamaki wa thamaki, nĩ njũĩ wĩ Ngai, nĩ njũĩ wĩ mũhotani, nĩ njũĩ wĩ mwĩhokeku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Tũkĩambĩrĩria tungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ hwaĩ-inĩ ũyũ, Jehova Ngai kĩgongona kĩama ndĩ moko-inĩ maku. Hũthĩra ũrĩa ũkuona nĩ kwagĩrĩire, hotithia ũrĩa nguga na ngwĩra andũ aku, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Mũgambo ũrĩa ngwaria Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndũkareke njarie mũgambo wa gũthira, no reke njarie mũgambo wa gũtũũra. Ũtũũre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩera-inĩ rĩrĩ, matũ-inĩ ma andũ aku, tũnua-inĩ twa andũ aku, matũũre makwĩhokete na matũũre magwĩtigĩrĩte. Nĩ tondũ mũgambo waku ndũthiraga, ciugo ciaku itithiraga, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Twĩ harĩwe mũthamaki wa thamaki, thamakĩra meciria maitũ na ngoro citũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩ tũkenagio nĩwe. Nĩ tũtugĩte na njĩra ya magegania, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twahoya security njega imanaga na kũrĩ we, ũgitĩri na ũtorania nĩ ciaku, nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtorania nĩguo waingĩrire naguo kwa Herode na kwa Pilato, ũgĩtoria thamaki wothe wa thĩ, ona ũgĩtoria thamaki wa Kaisari, no kiuga wĩra nĩ warĩka mũtharaba-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno na tuiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha.
kiugo kiria tukwaria titwarie kiugo gya gutura ngai wakwa mwathani wakwa no aria megiritanagia na ithuĩ Jehova muthamaki wa thamaki we atũraga muoyo na we ikarire gĩtĩ gĩa thingu na gĩa ũtheru othe me moko-inĩ maku wĩgocithie ũrĩa kwenda kwĩgocithia na wĩonanie ũrĩa kwenda kwĩonania nĩ tondũ wĩtagwo mũtheru nĩ tondũ wĩtagwo hinya na wĩtagwo torania na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 amen. Nĩtwĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus Church ni ndagukaribisha thiini wa mahoya maitu ma o mweri maria magakorwo mweri 4 mweri wa kanana na gugakorwo kwi muthenya wa Friday. Nie njitagwo Pastor David Mwai. Igongona rigakorwo kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini kana Gomogo iria ĩ gatagati wa Marurui na Kahawa West along Northern Bypass. Na mugakinya tene mwirori wa Theophilus TV tondu igongona rikanjiria thinacara cia rucini nginya thaa 8 cia hwaini. Kirima-ini ni kukuma maundu mega tukagia na hinda ria guthathaia Ngai witu tugitongorio ni worship band tuthathaia Ngai witu na hinda ria mathaitha na rucini twambararie Ngai witu na tumutugirie tondu ni mwihokeku. Oho ni tukagoca Ngai witu tugitongorio no timu ya kigoco worship band matutongorie nyimbo cia kugoca Ngai witu na kiugo kia Ngai kira tugatongorio ni Archbishop John Githire na Bishop Rachel Wakuria turutwo kiugo kia Ngai turianire na kiugo kiu kia Ngai turutwo na tumenye maundu maingi na nigetha Ngai agwike maundu manene. Na ni tugakorwo live thiini wa Theophilus TV na thiini wa YouTube na Facebook uinform murata waku uke turathimwo hamwe na Ngai amurathime mugioka. Amen. arogocwo muno mukiriega ndungata na ngombo cia wira wa mwathani mukirioho na thayo wa mwathani na ni mumenyereirwo ni Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa mwathani na ndina gikeno kia Ngai na ngaigua kwinyihiria Ngai muno ni tondu wa utugi wake na ngaigua kwambararia Ngai uyu muno ni tondu we ndacenjagia ona kana akagaruruka. We karibu sana thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai na we karibu sana thiini wa utungata-ini uria tuhetwo ni mwathani ke tuthondeke macini nigetha tuhote gucimonita wega
nĩ ciendaga kũrorwo nĩgetha ũkamenya kũrĩa kũrahĩtana, tũciroragĩra haha thimũ-inĩ, ũguo maũndũ nĩ mahũthire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega, na Ngai witũ amũhotanĩre mũno. O ũguo ndĩrona thimũ-inĩ haha nĩguo andũ othe marona thĩ yothe, ũguo nĩkĩo gĩtũmaga wona rĩngĩ tũkĩ-operate thimũ nĩgetha ũmenye ũrĩa kũrathiĩ na ũrĩa kũhana na kũrĩa kwĩna thĩna. Yagĩa thĩna menyagĩra haha thimũ-inĩ ĩno, ũguo nĩkĩo gĩtũmaga wona rĩngĩ tũgĩthoga thimũ na tũkĩaragia, ti kũnana kana gũtũrĩka kana pride, nĩ tondũ tũkoragwo tũrĩ o wĩra-inĩ na macini ĩno ĩkoragwo arĩ o wĩra-inĩ, ũguo nĩ tũmonetaga nayo. Ngamenya rĩrĩa woiga ndũraigua ona haha ndikoragwo ngĩigua kĩndũ, rĩrĩa woiga gũtirĩ internet ona haha hatikoragwo internet. So ũguo Ngai witũ no mwĩhokeku. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atũhete, na tũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai witũ atwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, na Ngai nĩ ũrĩ thayũ, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũririkana mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku, na nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtindania na ithuĩ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwĩnyihĩria mũno Ngai, tondũ meciria maitũ nĩ ũmatheretie, ngoro citũ nĩ ũcitheretie, gĩkeno gitũ Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũkũreka kĩgacĩre. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndamũkĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩgetha tũgũtungate, na nĩgetha tũkwambararie, na nĩgetha tũkũnenehie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twĩ harĩwe Mwathani, twarana tu hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Na
Bwana asifiwe sana. Mwathani witu arogocwo muno. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai arwambarara. Mwikaribu sana ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na muigue mũndũ arĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa atungatagĩra Ngai wake thĩinĩ wakĩo, na tha na ũtugi wa Ngai witũ cikorwo cirĩ igũrũ rĩanyu. Nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ tuma na inyuĩ kĩroko na nĩ twatindania wega, na no tuma na inyuĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na rĩu twĩ na inyuĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno, na no tũkũingĩra thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Zoom, tondũ ũmũthĩ ndigũgĩkorwo ngĩguthũka njatha-inĩ. Ndĩrathiaga o ũtungata wa Ngai, na nĩ tondũ wĩra nĩ mũingĩ. Mwathani arogocwo. Na rũcinĩ naguo no ndĩmũtigire nĩ ngĩire na ihinda rĩega rĩa kwambararia Ngai na rĩa kũgoca Ngai, to heruo ngwendaga rũthire thĩinĩ wakwa, na ti rwa kũrakario nĩ mũndũ, ti rwa mũndũ ũhĩtĩirie. Nĩ ngũiguaga ndĩna ruo na kĩeha na maithori nĩ tondũ wa bũrũri. Nĩ thaithire Ngai mũno ciana itigacenjerio ũhoro wa mathomo, tondũ Nairobi County ciana itikoretwo igĩthiĩ thukuru ũmũthĩ, na Ngai andeithia, reke njuge Ngai andeithia, ũhoro ũcio ndarũgama naguo mũno, na nĩ ngũigua ndĩna ũndũ ũrangia, nĩ ndĩrenda kwehera mũndũ. Nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ magĩthiĩ keheri-inĩ na ũkaigua nĩ ũrenda gũthiĩ haraihu, tondũ ti wega kuonia ciana ciaku ruo kana maithori ona rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ. Na niĩ ti thĩna nyuma naguo, nĩ ruo rwa bũrũri witũ. Bwana asifiwe sana. Na no ngũiguaga ona rĩrĩa tuma mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, ũguo tiguo batiĩ gũkorwo ndĩ. Na ariũ na ithe witũ nĩ ihinda twarahũrĩirwo nĩ Ngai rĩa mahoya, na nĩ wega kwĩneana harĩ Ngai. Nĩ ũririkane he hĩndĩ ciana citũ ciaikarire mĩciĩ mũno, angĩ magĩthũkia maica mao, makĩciarĩra mĩciĩ, angĩ makĩhikania, angĩ magĩkua. Rĩu nĩ kuonaga ningĩ generation ĩno ĩngĩ nĩ yerekerio thĩna-inĩ, na twahoirio nawe korwo no ũririkane, tũkĩra Ngai ohore ciana citũ, na tũkĩra Ngai ndakareke ciana citũ ciũnũhĩrwo gĩthomo hĩndĩ ĩngĩ. Rĩu nĩ ngũririkanagia Ngai nĩ anjĩrĩire atĩ nĩ aigua ihoya rĩu rĩgiĩ ciana, na Ngai nĩ endaga kũririkanio. Bwana asifiwe sana. Nĩ endaga kũririkanio. Nĩ wanjĩrĩte ũndũ mũna, nĩ ndakũhoete ũndũ mũna, no gĩkonfamu ihoya rĩrĩ. Na ngoce Ngai mũno nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũiguaga, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ atũthikagĩrĩria, na ũndũ ũcio nĩ ũndũ mwega, na ruo rũu nĩ rũingĩ, thĩna ũcio nĩ mũingĩ, na nĩ kũrĩ andũ matangĩhota gwĩtetera, kũrĩ andũ matangĩhota kwĩyarĩrĩria. Oguo no taguo rĩrĩa mũndũ e hatĩka-inĩ ndahotaga gwĩthaithanĩrĩra, no tondũ Ngai nĩ atũhete hinya na ũhoti, tũkarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Nĩ ngĩire na ihinda iraihu mũno na ihinda rĩega mũno, na nĩ wega nĩ tondũ ona harĩa tũgũgĩtigĩire gĩthomo kĩa rũcinĩ no tũgũthomete. Nĩ twaririe na tũkĩhoya Ngai mũno ciana citũ itige kũnũhĩrwo mahinda macio, ciana citũ itige kũnũhĩrwo mathaa macio, tondũ mũndũ ũrĩa ũronũhĩra mwana gĩthomo gĩake ũmenye nĩ athomire na akĩrĩkia. Ũhoro wa mwana gũtĩra thukuru mũthenya ũmwe, ũcio ti ũndũ wa kawaida. No akorwo arĩ gĩkeno gwĩ ciana, no ndĩna matigĩkeno kũrĩ aciari. Bwana asifiwe sana. No gĩkorwo kĩrĩ gĩkeno kũrĩ arutani,
tondu matikire wira na matire rutha, no uririkane muthenya ucio no ugutarirwo na ni ukurihwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tukuage mũrigo harĩa wagĩrĩire, na akorwo nĩ kanitha ĩrũgame ta kanitha, na akorwo nĩ atungatĩri marũgame ta atungatĩri, ateti maikare ta ateti, na ithuĩ tũrũgame tũrĩ ũrĩa tũrĩ. Niĩ na niĩ ndũgame ndĩrĩ ũrĩa ndĩ, ndũgame mwanya-inĩ ithenya-inĩ nĩ tondũ wa bũrũri wakwa kĩũmbe. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa mĩgomo ĩrĩa ĩrĩ kuo, na kana nĩ tondũ wa maũthugunda marĩa maraharĩrĩrio, mĩgomo ũririkane ĩ mabũrũri maingĩ na ĩ thĩ ĩno yothe, na nĩ ũrathi ũmwe wa marĩa marathĩtwo ũhoro wa mahinda maya ma marigĩrĩrio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ũhoro ũcio wa ciana nĩ kũnjũragĩte ngoro nginya mũno rũcinĩ, na ngera Ngai ũguo tiguo ingĩenda, no Ngai akĩrĩ o mũtugi tondũ Ngai nĩ atũiguĩte. Nĩngenaga nĩ tondũ waku gũtaũkwo nĩ mahinda na mathaa, tondũ maandĩko matwĩrĩte thĩinĩ wa Jeremia, nĩ ũkũnjĩra nĩ Jeremia cigana, nĩ kũrĩ nyoni tũringithanagio nacio, thũngũrũrũ, ndirahũgĩ, na mũrwaru, na cũcũ wa njoka. Maandĩko makoiga nĩ imenyaga mahinda macio ma gũthama, nĩ imenyaga mahinda macio ma gũthama. No kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra no andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma ciira wa Jehova. Rekei tũtuĩrie kĩrĩra ũrĩa kĩagĩrĩire, kĩrĩra kĩa Ngai witũ, tondũ kĩrĩra kĩa Ngai witũ nĩ kĩega. Nĩ harĩ mũthuri ũmwe tu ũngenirie mũno, na ndera Ngai amũrathime mũno mũno, na no hakĩrĩ andũ angĩ makĩigana ũna, no ndĩraria ũcio tondũ nĩwe ũnyandĩkĩire message. Anjĩra we nĩ aronaga kana nĩ arona mĩgomo ĩno nĩ tũbatiĩ kũmĩrũgamia na mahoya, na tondũ nĩ ĩkoragwo ĩhakanĩrĩirwo, na tondũ nĩ ĩkoragwo ĩthĩnjĩirwo, ona ithuĩ ta andũ a Ngai nĩ tũbatiĩ nĩ kũrũgama mwanya-inĩ mahoya-inĩ, no tũtigathiĩ mbere ya Ngai moko matheri. Njokera Habu nĩ acokia wega, nĩ Jeremia 8:7. Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Ona Ellen Mucene nĩ acokia, Ellen Mucene nĩ ahĩtithania hani, gwĩciria nĩ mĩandĩkĩre-inĩ akĩandĩka 8 andĩka 3, nĩ ithia rĩngĩ ũgakoraga nĩ iringanĩte. Ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na andũ arĩa ma-understandaga maũndũ nĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ mũndũ ũmwe tu Ngai arenda kũrathima ũndũ-inĩ ũcio, nĩ mũndũ ũmwe tu kana nĩ andũ erĩ tu Ngai arenda kwambararĩria ũndũ-inĩ ũcio. Mũndũ ũcio agataũkwo akamenya atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa bũrũri-inĩ rĩ, nĩgetha thakame ĩitĩke ya ciana itarĩ ũndũ ciĩkĩte, andũ magurare, kũrĩ ũndũ ũrĩhĩirwo thogora, nawe ta mũndũ wa Ngai ũgathiĩ keheri-inĩ ũkarĩhĩra ũndũ ũcio thogora. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno kwĩmenya na gwĩtaũkwo, na ti andũ athĩ ũngĩĩra ũguo, na ti andũ othe mangĩkuithio mũrigo ũcio nĩ Ngai. So ũguo Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ atũkuithĩtie mũrigo ũcio, na tũtiĩtigithĩria thikũ icio ithatũ iratangathwo, tũtigũtigithĩria gwĩtana, na tũtigũtigithĩria gũkaĩra Ngai witũ, na gũtikũhotanwo nĩ tondũ wa gĩthũri gĩaku kana kĩa ũrĩa ũngĩ, gũtikũhotanwo nĩ tondũ wĩ dictator. Bwana asifiwe sana. Gũkũhotanwo nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Gĩthũri gĩaku gĩtiratũteithia, mĩgomo ndĩratũteithia, ithuĩ tũgũteithĩka nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana.
Uguo nĩ ihinda rĩa wĩ ũthurĩtwo na ũkamũrwo, ũmenye nĩ ihinda rĩa gũtĩithia Ngai, na nĩ ihinda rĩa kwambararithia Ngai witũ, na nĩ ihinda rĩa kũgocithia ũyũ ũrĩ hinya, mũtheru wa theru, Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Uguo nĩ ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ na maũndũ mothe, tondũ andũ aingĩ nĩ mendete mũno kũrũgama mwanya-inĩ moko matheri, na angĩ nĩ mendete kuga nĩ tũrahoya no tiguo mareka, angĩ nĩ mendete kuga nĩ tũkũhoya no matihoyaga. Uguo ũngĩkorwo wĩ kategori-inĩ ĩyo ya kuga nĩ tũkũhoya na ndũrahoya, nĩ tũgũthiĩ keheri-inĩ na ndũrathiĩ. Nĩ tũrũgamĩte mwanya-inĩ na warũgama mwanya-inĩ ũkarũgama moko matheri, ĩra Ngai agũteithie na akũrute rebo-inĩ o yothe, tondũ nĩ ũhĩgĩte na nĩ ũmenyete. Wa mbere njuge nĩ ngatho kwĩ Ngai, tondũ Ngai nĩ aiguĩte mahoya maitũ, na rũcinĩ ruo rũrĩa Ngai anguithirie nĩ ruo rũnene mũno, ona ndiuma nyingĩre mĩtambo-inĩ, nĩ ngũkanĩtio ngerwo aca, korwo wĩ mahoya-inĩ, ingĩra keheri-inĩ nĩ ũndũ wa ũndũ mũna. Bwana asifiwe sana. Ona ndwĩrĩkia no ndera Ngai nĩ thengio, tondũ nacio ngoro ici rĩngĩ na rĩngĩ nĩ cinamaga mũno, na no twendanaga gwĩkĩrana hinya nĩ tondũ wa rũgendo rũrĩa tũnyitĩte. Uguo Ngai nĩ atwaragĩria na njĩra nene, Ngai nĩ aguũragia na njĩra nene, no ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũkwĩnyihĩria, tondũ Ngai witũ ndendete pride, Ngai witũ ndendete mwĩtĩo, na ndendaga kwenyũrĩrwo ngoro. Mwathani arotũteithia mũno tũtikae kũmwenyũrĩra ngoro, tondũ nĩ athũire. Na tareke ngwĩre, Ngai nĩ athũire andũ a ngoro igĩrĩ. Andũ a ngoro igĩrĩ, mũndũ ũtahotaga gũtua matua nĩ kĩndũ ũgwati mũno maitho-inĩ ma Ngai. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki, na watua gũtuĩka mũtumia ũgĩtuĩke mũtumia ngatha. Bwana asifiwe sana, nĩgetha ũgocithie Ngai. Ngakena mũno na ngaraha wega wa Ngai, na ngamenya ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Zoom, na no tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũno ũhoro wa ũragani ũrĩa wĩkuo, na ũyũ wa mĩgomo ũronekana tarĩ mĩgomo ĩroragana no ti mĩgomo. Mũririkane ndamathia ĩrĩ o wĩra-inĩ, mũririkane Saitani arĩ o wĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ wega tũthome na tũringithanie maũndũ marĩa mekuo. Mĩgomo ĩno ĩkuo ĩ Bibilia-inĩ, mbugĩrĩrio ici ciĩkuo ciĩ Bibilia-inĩ, andũ matangĩteithũrĩkana. Kiugo kĩu andũ nĩ magĩtigaga mũno, na kĩho Bibilia-inĩ mahinda-inĩ ma marigĩrĩrio, andũ matangĩteithũrĩkana. Tarĩu andũ arĩa mekuo bũrũri-inĩ wa Kenya matingĩteithũrĩkana, tondũ ũyũ arenda ũyũ, ũyũ arenda ũyũ, nĩ arenda ũmenye nĩ njamba, ũyũ nĩ arenda ũmenye we ti mwera, ũyũ nĩ arenda ũmenye onake no njamba. Bwana asifiwe sana. Hakaingĩra ũrimũ wa wĩra wa Ngai. Ngai witũ nĩ mũũgĩ na nĩ mũtugi. Bwana asifiwe sana. Na atungatĩri makĩaria nĩ matige kwaria na guoya, no warie na guoya waririkana kabahasha, waririkana handũ harĩa ũgakunya tũmahiga no gakira. Ngai witũ nĩ atũteithie, na nĩkĩo ndamwĩrire mũtikahumbwo kanua na ihaki, tondũ wahumbwo kanua na ihaki ndwĩhota kwĩra mũndũ mehia make, ndwĩhota kwĩra mũndũ nĩ ehĩtie, ndwĩhota gũteithia mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ũngĩhumbwo kanua na ihaki nĩ mũrogi, ndũngĩra mũndũ nĩ mũrogi. Ũngĩhumbwo kanua na ihaki nĩ mũragani na nĩ ũrĩte, ndũngĩrĩa kĩndũ kĩa mũragani, ndũngĩarĩrĩria mũragani.
na tondu ugi ni wa muthire mbere mukiamba kuhumbwo kanua na ihaki riu nikio kwaria ringi kuremaga athinjiri Ngai no ni wega kwaria mugamba wa Ngai ni wega kwaria kiugo kia Ngai na kuharagania magongona mothe mohoi wa mihianano na kuharagania magongona mothe mohoi wa saitani na kuharagania hinya wothe wa ndamathia na gwitigithukania naguo uguo wi hari uri ndakurigiceria na mwaki wa roho mutheru ndagutheria na thakame ya gaturume na ndathiriria kanua gaku kuruta uira mweru nigetha utorie hinya wa mucukani kanua gaku karogia na uira mweru kanua gaku karogia na hinya mweru thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru thayo no tugi wa Ngai urokorwo ri iguru riaku na nigetha tukiingira thiini wa uhoro-ini uyu wa andu kuragwo Bwana asifiwe sana ni undu wa kwaga kuinamirira mihianano na ndiragutariria hanini we Ngai arogutigithukania na gikuo giki Ngai arotutigithukania na ikuo ici na Ngai atigithukania andu ake na ikuo cia thoni thiini wa ritwa ria Jesu ni 2 Timothy 3:2 nitwerwo ni Irene Kamau Ngai witu aro mutongoria Ngai witu aro murithia ari na rithe witu na Ngai atwehereria gikuo gia thoni gikuo gia kuragirwo na kuu barabara-ini ni ikuo cia thoni Ngai witu arogutigithukania na ikuo icio tondu mugomo nduri Kenya wi mabururi maingi na no kurigia na migomo ikire nginya athamaki aria mari kuo na riti hinda ria guthaitha mundu ni hinda ria mundu aheo horo uria atarenda kuigua no wari horo uria wi wa ma horo uria wi wa Ngai Bwana asifiwe sana ona wathamaki urirai irima-ini na murire kuri Ngai tigai kururira kuri dollars tigai kurira kuri euro tigai kurira kuri Kenya shillings tigai kurira kuri dirhams urirai kuri Ngai Bwana asifiwe sana ni ikumuconora indo icio muratengerania nacio ni ikumuconora tondu ni cia thi na thi ni gwitia indo ciayo Bwana asifiwe sana uririkane mahindi maria momu ma mundu uria wa Ngai ni ukunjira no weriro rathere mahindi riria ruhuho rwara riria mahindi marathiirwo matua gucoka gutia makanagia ihindi riku na ria twaritwo na kuu na ria twaritwo ni ngui yao kana ni hiti yao gutia makanagia kare mahiti keha mwathani erogocwo tondu mugambo wori uri uhoti ni umire no ria wathiriirio kwaria mugambo ucio muru wa mundu Bwana asifiwe sana na akirwo rathire mahindi macio momu na tondu arugamite gituamba-ini kia mahindi macio momu gatagati Ezekieli Ngai witu ni mwihokeku ni mwacokia wega mundu ucio wa Ngai ndendire kumenya mahindi mahurunjukite ku tondu matiari hau no nginya makorwo ni kuri marutitwo hau mari akorwo rugamite Nyeri ligakorwo ihindi riu ni riarutitwo Nyeri ni hiti cia Nyeri ligatwarwo na guku Murang'a riria ringi rigatwarwo Kamae mugambo woka tondu ni mururumo kwageire tondu ni ithingithia kwageire cia thi mahindi macio mokaga o mehangirite o haria riagiriire tondu mugambo wa Ngai ni wa Ngai mbeca icio uratengerania nacio utongo ucio uratengerania naguo ni kuri andu mahurunjite thigino yao mari matura ma kuraihu makerengerwo magoti na makaruta mawira maria mangi ucio tonga we haira utwiki ati niguo urenda ugaguturia giti-ini kana uguturio thamaki-ini thi ni kuwitia no gukirio ni Ngai ugukirio ni Ngai ta gitonga kiria kehaire indo ciakio ati giathire mugunda gikiona mbembe ni nduru wega
mwena wa mboco gikiona mboco ayaya ona ti maitĩka gĩathiĩ mwena wa waru gĩgĩkora waru nĩ nduru wega he gĩgĩta contractor we contractor ukana gũkena rua contractor kĩrigwo nĩkĩ thĩno nĩ gwĩtia indo ciayo na nĩcio iratũmwo nyarire kanitha wa Ngai nĩcio iratũmwo nyarire ciana cia Ngai nĩcio iratũmwo nyarire athĩni atumia ndigwa na ciana cia ngoriai na athuri a ngoriai nĩ ũramanyarira nĩ tondũ wa indo cia thĩ na thĩ ĩno rĩ ĩrorete gwathwo nĩ igũrũ thĩ yambĩrĩrie kũdemand indo ciayo na thĩ yatua gwĩtia itagia na rũhuho nĩ hurunjaga na rũhuho nĩ hurunjaga na maĩ igatherera nĩ hurunjaga na mĩaki ũgacoka ũkoinangwo magũrũ nĩ cancer ũkoinangwo magũrũ nĩ stroke ũgaciĩroragĩra ũguo ugakorwo maĩ ũranyuaga ũguo ũranyuĩra haha mwena-inĩ makamba gũitĩka ũguo tondũ ihi Ngai nĩ atũteithie mũno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ona atĩ ona Kenya nĩ kwarĩ ũngĩ wakire Moro wathirwo interview mũthenya ũmwe akiuga even me myself I don't know ndingĩhota kũmenya what is this ndiraelewa Bwana asifiwe sana tuonete Ngai ũyũ akiharagania thamaki akiharagania itonga na tuonete Ngai ũyũ akĩingĩra kĩara-inĩ kĩara kĩa mahuti gĩikagio nginya ngui nguũ gĩikagio nginya nyau agathiĩ akeyoera cũkũrũ ũcio ikaraga kuo akamũthambia akamũtura akamũthondeka tondũ Ngai nĩ Ngai na kĩrĩa gĩtũmaga Ngai eke ũguo nĩ tondũ ũmbi nĩ wake ũmbi ti wa mũndũ nĩ wa Ngai ũmbi ũrĩa original nĩ wa Ngai Mwathani arotũiguĩrĩra Bwana asifiwe sana ũguo no ndĩmwĩre hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tondũ no tũgũthiĩ na mbere na mahoya macio no nyende tũnyitanĩre hamwe nawe ona ndagĩka nyinyi mũno ukorwo wĩ mahoya-inĩ tukĩrĩkia ĩno ukorwo wĩ mahoya-inĩ na ukorwo tukĩregana na ciana citũ gũthũkangĩrio ũnyinyi wao gũthũkangĩrio gĩthomo kĩao Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno we nĩ wathomire no kĩrĩkia kana hihi we nĩ wagĩkũrire na Ngai agĩkũririkana na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ na ũgĩkorwo wĩ mũndũ wĩna indo ciake na ũtarĩ mũthomu no ndũkareke rũciũ rwa ciana citũ rũthũkio Bwana asifiwe sana ndũkareke rũciũ rwa ciana citũ rwanangwo na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na aarĩ ithe witũ ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa gĩthomo-inĩ gitũ gĩa Kũguũrĩrio 13 na tũroigire nĩ tũgũthoma ũhoro wa andũ arĩa othe mangĩrega kũinamĩrĩra mĩhianano ũcio wa nyamũ makĩrwo moragwo na no ngenetio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake tondũ no kũrĩ andũ marataũkirwo ningĩ no ũndũ ũngĩ mũnene mũno wa nyamũ wa mũhianano na wa gĩtũmi kĩa moragwo nĩ kũrĩ airĩtu aingĩ mũno moragĩirwo airĩtu wao nĩ kũrĩ anake aingĩ mũno moragĩirwo wanake wao no nyinyi wao nĩ kũrĩ atumia moragĩirwo atumia wao kũrĩ athuri moragĩirwo ũthuri wao kũrĩ andũ makuĩte no marathiĩ na magũrũ na mareĩra ta me muoyo no matirĩ muoyo so ũguo mĩkĩre ya maũndũ ĩgakorwo ĩ mĩritũ mũno na tondũ nĩ ngwendaga twĩcirie ũhoro wa ikuũ icio na nĩ ngwendaga twaranĩrie nawe nĩ ngwendaga twambe tũingĩre Zoom-inĩ tũingĩre na ibuku rĩrĩ na tũrĩkaga ũrĩa Roho wa Ngai atũteithia
na ndukoime mitambo-ini, ndukoime YouTube-ini, ndukoime Theophilus TV-ini, o tukiharagiriria kuingira Zoom-ini nigetha tuhote kwaraniria nawe. Na ni hari andu makommentite uhoro wa Zoom na magakena muno tondu andu ni maraigua kindu gitagwo real life experience ya mabũrũri matiganite, ya matura matiganite. Bwana asifiwe sana. Tari ni ugwitikania na nie thiini wa mabũrũri-ini ma nanja ukoraga shooting no yambiririe ona supermarket, ugakora mundu imona kuna beria kuratha andu, rĩngĩ nĩ mwana mũnyinyi, rĩngĩ nĩ mũthuri mũkũrũ, nĩ megũtũtarĩria. Nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie mũno wĩ harĩa ũrĩ, tondũ ndĩgũthenga TV-inĩ, ndĩgũthenga YouTube-inĩ na ndĩgũthenga Facebook-inĩ. Ũguo tũkĩingĩra Zoom uririkane ndenda twarĩrĩrie ũhoro wa ikuũ, na nĩ njũĩ mabũrũri mogeni ona gũkũ gwitũ Kenya njũragano nĩ nyingĩ. Nigetha kuma hau tũcoke tũmenye atĩrĩrĩ, njũragano ĩno yonekanaga nĩkĩ? Njũragano ĩno yonekanaga nĩkĩ? Yonekanaga nĩ tondũ gĩkuũ nĩ kĩrekererie, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Na nĩ ngwenda tũcoke na thutha hanini, nĩ ngwĩcirĩtie ũguo, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Josa nĩ njũĩ nĩ link rĩu ũrathondeka, to nginya tũingĩrage atĩ twarĩkia thaa 4 kana thaa 3, nĩ tondũ wa andũ amwe nĩ manogaga mũno. Nĩ ngwendaga twĩcirie ũhoro wa Danieli 10, Danieli 10 laini ya 13. Daniel kamũira tũingĩrĩte thĩinĩ wa Zoom. Danieli 10, Danieli ikoragwo handũ Ngai, ikoragwo riganĩtie na ibuku rĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Uri ũhumbũrĩtie tũhe page, nĩ page cigana? Ukioneka ũgetha ũhationeka hehe kĩrĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi. Ũhumbũrie Danieli 10, na wahumbũria Danieli 10 uingire nĩguo riganĩtie na Hosea. Ngai arokĩgocwo. Twĩra nĩ page cigana nĩho tũgũthiĩ. 1044, 1045. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Danieli 10 tũrore raini ya 10, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Tareke tũrore Danieli 10, tũrore raini ya 10, tũikũrũkie ũguo nginya o tũkĩingĩraga. Ũririkane no tũraingĩra thĩinĩ wa kĩrĩa, thĩinĩ wa Zoom. O tũkĩingĩraga thĩinĩ wa Zoom, teke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 10, 11 na 12. Tũrore kana nĩ tũbatiĩ gũkorwo twĩ lebo-inĩ ya guoya, lebo-inĩ ya gwĩtigĩra, kana nĩ tũbatiĩ kwaria ũrĩa kũrĩ. Nĩ tũgũthiĩ tũgĩthomaga nĩ gũthiĩ ũkĩ-understandaga maũndũ mangĩ ndĩrenda twaranĩrie nawe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Danieli 10 kwambĩrĩria 10, na rĩrĩ ngĩkĩhutio na guoko kwa mũndũ, na kuo guoko kũu gũkĩnjũkĩria na igũrũ, gũkĩndurithia ndu o nyitĩte thĩ na hĩ ciakwa. Ũrĩa turagia ndu nyitĩte thĩ ũguo na hĩ ciaku. Bwana asifiwe sana. Taike ngũcokerera rĩngĩ. Na rĩrĩ ngĩkĩhutio na guoko gwakwa, ngĩkĩhutio na guoko kwa mũndũ, na kuo guoko kũu gũkĩnjũkĩria na igũrũ, gũkĩndurithia ndu o nyitĩte thĩ na hĩ ciakwa. Bwana asifiwe sana. 11. Nake mũndũ mũcio akĩnjarĩria akĩnjĩra ũũ, atĩrĩrĩ we Danieli, mũndũ mwendeku makĩria, ta tega gũtũ ũigue ũrĩa ngũkwĩra na ũrũgame na igũrũ, tondũ ndũmĩtwo harĩ we.
nake anjĩraga ũguo ngĩkĩrũgama na igũrũ o ngĩinainaga. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo agĩkĩnjĩra atĩrĩ, Danieli, tiga gwĩtigĩra Danieli, tondũ kwaria gwaku gũtũire kũiguagwo kuma o mũthenya wa mbere ũrĩa waitĩkire gũtuĩria ũhoro ũyũ na ngoro yaku na ũkĩnyihĩria Ngai waku. Niĩ na niĩ njũkĩte rĩu nĩ ũndũ wa ciugo icio ciaku kĩũmbe. Ngai nĩegũka nĩ ũndũ wa ciugo ciake kĩũmbe iria tũraria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai nĩegũtũmana igũrũ rĩa ũtũũro waku nĩ tondũ wa ciugo ciake kĩũmbe iria tũraranĩria niĩ nawe. Magũrũ maku no mage hinya, no Ngai nĩegũtũmana mekĩrwo hinya. Maitho maku no mage kuona wega mone marundurundu, no Ngai nĩekũreka mone wega. Ngoro yaku no ĩkorwo ĩthitĩte, no Ngai nĩekũreka ĩcaũke ta ya mũndũ ũyũ gwĩtwo Danieli. Mwathani arogocwo. Ngwendaga gũgwĩkĩra hinya matũ-inĩ maku atĩ ciugo icio ũrona tũkĩaria nĩ ciguagwo igũrũ, nĩ ikonfamagwo tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩ kiugo gĩa gwĩkĩra na hinya. Atĩ tiga gwĩtigĩra tondũ kwaria gwaku gũtũire kũiguagwo kuma o mũthenya wa mbere. Mathaithana maku matũire maiguagwo, mahoya maku nĩ matũire maiguĩtwo nĩ Ngai. Na ndironire andũ arĩa monaga ta mataraiguo nĩ Ngai nĩ andũ arĩa makona haraka ya maũndũ. Ũngĩkorwo ndũrĩ ngoro ya gũkindĩria na ndũrĩ ngoro ya gweterera, nĩ ũnegenaga Ngai ũkĩmwĩraga nĩ ũhoire mũno. Na gũtirĩ handũ thĩinĩ wa maandĩko-inĩ thomete, ona gũtuĩka ndigĩthomete kĩrĩkanĩro gĩothe, ndanaigua ndungata ya Ngai anaturia maru ĩkamwĩra rĩu nĩ tũhoire mũno. Matianegenagia Ngai ũrĩa tũnegenagia Ngai mahinda maya. Matiatetagia Ngai nĩ ũrĩa tũtetagia Ngai mahinda maya. Ũrwehinga thikũ mũgwanja kwage kũhinga ũrĩa ũkwĩhingagĩra, kwage gũkũra ũndũ kana kwage kũgĩa na ũndũ kana kwage gũcenjia, na nĩ wĩhingĩte, Ngai ũcio anegenagĩrwo akarorana hamwe. Nĩ ũgũkirĩrĩria kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ ũgũkirĩrĩria ũhonokio-inĩ mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, nĩ ũgũkirĩrĩria ũrutani-inĩ wa Ngai. Tondũ Danieli, ũmenye maandĩko maroiga na magatwĩra atĩ o thikũ ya mbere, Bwana asifiwe sana, noguo ndambĩrĩirie kũigua kwaria gwaku, noguo ndambĩrĩirie kũigua mathaithana maku, na thikũ ici ingĩ ciothe ndacomplainire. Kwaya gũkorwo ũracomplain tondũ iria rĩaku rĩiguo thikũ ya mũico kana rĩiguo thikũ ya mbere. No Danieli ndagĩire na kĩnyiria gĩa gweterera, ndagĩire na kĩiria kĩa ngoro gĩa gũkirĩrĩria. Agĩire na ihinda rĩa gũkirĩrĩria, akĩgĩa na ihinda rĩa gweterera. Bwana asifiwe sana. Na akĩgĩa na ihinda rĩa kũmenya mathaithana make nĩ maigue. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo Danieli tiga gwĩtigĩra tondũ kwaria gwaku gũtũire kũiguagwo kuma o mũthenya wa mbere ũrĩa waitĩkire gũtuĩria ũhoro ũyũ na ngoro yaku na ũkĩnyihĩria Ngai waku. Ndĩrakorire kwaga kwĩnyihĩria Ngai na Ngai nĩekũministagĩra ũndũ ũyũ mũthĩ. Kwaga kwĩnyihĩria Ngai nĩ gũtũmaga tũmũnegenie tarĩ mũrika witũ. Ũcio ti mũtugo na ti wega kwaga kwĩnyihĩria Ngai. Tondũ ũtaraga mahinda marĩa ũhoete
na ina mĩaka 20 na atĩ we nĩ ũhoete mahinda maingĩ mũno. Nĩwe ũkĩrĩ mwega gũkĩra Ayubu? Nĩwe ũkĩrĩ mwega gũkĩra ndungata ici cia Ngai cia tene? Ona nĩ ũgĩkinyanĩire ta Daudi ũrĩa waitĩrĩirio maguta na akĩerekerio gĩthaka na agĩikara gĩthaka kĩu mĩaka ĩngĩ 40 nginya Ngai akĩmũgarũrĩra rũrĩmĩ akĩrwĩta thaburi, akĩmũgarũrĩra muonere wa maũndũ akĩwĩta thaburi, mũiguĩre wa maũndũ akĩwĩta thaburi, tondũ maũndũ macio mothe me thĩinĩ wa ibuku rĩa thaburi. Ngoro kũhorera na gweterera akĩwĩta thaburi, gũkirĩria kũu Ngai agĩgwĩta thaburi. Bwana asifiwe sana. Kana ndũĩ thaburi nĩ kuga ruo, gũkirĩrĩria, gweterera, kũũmĩrĩria, mathĩna, mbara. Bwana asifiwe sana. We ndũrĩ ũraina thaburi wĩ ruo-inĩ, ndũrĩ ũraina thaburi wĩ gĩthaka. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, no nĩ wagire kwĩnyihĩria Ngai tondũ wa mahoya tu ma thikũ 3. Tokona ndũkinyĩtie mathaa 2 kũhoya kuma rĩrĩa wambĩrĩirie kũhoya. Tokona ndũkinyĩtie mathaa 80 kũhoya kana 70 kũhoya. Tokona ndũkinyĩtie thikũ 3 kũhoya kuma rĩrĩa wambĩrĩirie kũhoya. Na nĩ waga kwĩnyihĩria Ngai wambĩrĩria kũnegena. Wĩra ũyũ ũrona tũkĩruta, Ngai nĩ akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ. Kiugo gĩkĩ ũrona tũkĩaria, Ngai nĩ akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ njũĩ no tũtuĩrwo cira na tuoneke ta tũtarĩ ahonoku wega, no tũtuĩrwo cira na tuoneke ta tũtakinyanĩrĩtie ithimi, tondũ tũtikinyĩte reba-inĩ yaku kĩmbeca kana kũmenyekana. No ithuĩ tũĩkaine igũrũ. Ũyũ mũtumia ũĩkaine matu-inĩ, ũyũ mũthuri ũĩkaine matu-inĩ, ũyũ mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi ũĩkaine gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ona niĩ njũĩkaine gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. No gũkirĩrĩria gwakwa nĩ gũgũtũma atĩ mũthenya ũrĩa ndaikarĩire gĩtĩ haha rĩa mbere, noguo maũndũ maya mabangirwo nĩ Ngai, na ũngĩrora nĩ ũkuona nĩguo. Ũguo Ngai arokũhe gũkirĩrĩria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na Ngai arokũhe gweterera. We nĩ umĩte rebo-inĩ ya kwaga kwĩnyihĩria Ngai na njĩra ya kũmũnegenera atĩ ihoya rĩaku ti icokie, ũkĩrĩ mũrute. We nĩ umĩte rebo-inĩ ĩyo, nĩ umĩte ũrimũ-inĩ ũcio wa kuga ndĩhingaga kerĩ kiumia na nĩ ndutaga terere na thuu na gĩcunjĩ gĩa 10 na ndirahũgĩ 2 na ndutura nĩ ndutaga. Nĩ umĩte rebo-inĩ ya wana wa gũtarĩra Ngai mahinda na mathaa. Nĩ umĩte rebo-inĩ ya ũrimũ wa gũtarĩra Ngai mahinda marĩa wĩhingĩte kũrĩa na kũnyua ta Farisai na andĩki marũa. Te niĩ ndĩhingaga kerĩ kiumia na niĩ ndihana mũndũ ũrĩa mwetia mbia cia igoti, niĩ ndĩ mũndũ mwega, niĩ nĩ ndutaga gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ ndutaga mĩhothi ya kwĩyendera, na mũndũ ũrĩa na niĩ ndikĩrĩ mwĩhia, ndirĩ mwaganu ta mũndũ ũrĩa mwetia mbia cia igoti. Bwana asifiwe sana. Nake ũrĩa mwetia mbia cia igoti araturia maru akegũtha gĩthũri akoiga Ngai njiguĩra tha niĩ mũndũ mwĩhia. Ũrĩa wetĩkĩra mehia make na wamanengera na mũtharaba-inĩ akoima hau muohere na mũrathimeku. Ngai witũ nĩ atũteithie. Atĩ hĩndĩ ĩyo agĩkĩnjĩra atĩrĩ, Danieli tiga gwĩtigĩra. Ũũ nĩho ngwendaga tũnyite mũno, tondũ kwaria gwaku gũtũire kũiguagwo kuma o mũthenya wa mbere ũrĩa watuĩkire gũtuĩria, ũrĩa waitĩkire gũtuĩria ũhoro ũyũ na ngoro yaku na ũkĩnyihĩria Ngai waku. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha na Ngai arorũa mbara ciaku ciothe. Ngai arokũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũmenye ũtungata waku wonirwo o thikũ ya mbere rĩrĩa waitĩkire kuga nĩ ũgũtungata. Na nĩkĩo Ngai atwaranĩte nawe ũguo tondũ ndũmũrĩrĩire ng'ũrũ. Nĩkĩo Ngai akũhingũragĩra njĩra cia mĩthemba mĩingĩ tondũ Ngai nĩ atwaranaga nawe.
nikio Ngai atangireka tuthire to tutigũthira ari na Ithe witũ na ciana citũ itigũthira tondu Ngai ni akoretwo akimenya na Ngai ni akoretwo akimenya niwe turatungata nawe ukamenya ni Ngai uratungata. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ni atuteithie tugie na ngoro ya kwinyihiria Ngai. Ngai witũ ni mutugi na nigucoka kuribiukia andu woka kunjira te hau hoete miaka 2 Ngai ndarakuigua ukamenya nduri ngwataniro na Ngai kana ukamenya wi training-ini weterere training iyo ithire na training ya Ngai itangithira ndungiumira weru no ngitinda ndungiumira weru ono ngitinda na Ngai atua gukuruta waingira kirathi-ini kia weru wa Ngai ungiaga ugi no uturi uterevete na ni njui ti andu ingi makuagira weru-ini tondu hindi iyo Ngai ni atumaga araika gukunyitirira uguo ndungikuira weru-ini ucio ndungikuira weru-ini ucio. Bwana asifiwe sana. Ngai akurathime muru na mwana wa Ithe witũ. Danieli akirwo tiga gwitigira maundu maku ndamaiguire tene mathaithana maku ndamaiguire tene kwinyihia gwaku ndakuonirie tene we no githuri uregutha nie hoyaga na ndiguagwo nie ndiratinda hau ngihoya Ngai uyu muthuri na muthuri ndaroka ona we ungitie mundu kindu giake na hinya ni uiguaga ukirakara tondu muthuri ni wa Ngai mutumia ni wa Ngai ciana ni cia Ngai. Eterera eterera. Bwana asifiwe sana. Tiga gwitigira Danieli kwaria gwaku ni kuigue tiga gwitigira muru na mwana wa Ithe witũ mathaithana maku ni makinyite iguru kuri Ngai. Ngai witũ ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ ni muiguatha. Uguo gatagati-ini ka maundu maya mothe tiga kurwo ni hinya no tige guoya. We mutumia tiga guoya, we muthuri tiga guoya. Uretigira muthuri guo na tiwe wakuhe muoyo, uretigira mukaguo na tiwe wakuhe muoyo, uretigira maituguo no getigira thoguo na tiwe wakuhe muoyo, no ni wega gwatheka. Ngai witũ ni mwihokeku. Tigai guoya na mutige gwitigira Ngai witũ ari hamwe na inyuĩ. Utugi wa Ngai witũ uri hamwe na inyuĩ. Thayo wa Ngai witũ uri hamwe na inyuĩ. Wihokeku wa Ngai witũ uri hamwe na inyuĩ. Tigai gwitigira. Na kuria gwi thina tukoiga gwi thina, kuria gwi gikeno tukoiga gwi gikeno. Itu igakorwo ni sai tu igakorwo ni sa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ni mwihokeku. Na ukorwo ukinyihiria Ngai. Kwinyihiria Ngai, mundu mwinyihiria Ngai ni atwaranaga kundu kuraihu muno na Ngai, ni atwaranaga level iguru muno na Ngai. No mundu mwitii, mundu mwii ni guthirathiraga. Ndugakorwo wi mundu mwitii wira-ini wa Ngai. Ndugakorwo wi mundu wa kwionania wira-ini wa Ngai. Monanagia nginya makorobia maria mararia sapa. Ici thimu nacio cituonagia maundu. Na ndakwirire kuonania irio iria uraria ati sapa ni ugwati munene muno. Ngai witũ ni atuteithie na Ngai atuhe ugi. Idoni andu maronania nginya bedroom makiruta nginya nguo ciao cia thiini makiheana. Tondu pride ya iguru ya mundu e iguru muno. No gitongoria ni spirit ya pride
nĩ ũgwati mũnene mũno. Ngai nĩ akweheragira, Ngai nĩ akweheragira. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ amũrathime, ariũ na ithe witũ, nĩngwendaga gũthoma kiugo kĩu nigetha ngwĩre tige gwĩtigĩra kwaria gwaku gũtũire kũiguagwo kuma o mũthenya wa mbere ũrĩa waitĩkire gũtuĩria ũhoro ũyũ na ngoro yaku, no kĩnyihĩria Ngai waku. Niĩ na niĩ njũkĩte rĩu nĩ ũndũ wa ciugo icio ciaku kĩũmbe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No mũtongoria wa bũrũri wa Perisia nĩeyumĩririe harĩ niĩ matukũ 21 o nginya Mikaeli agĩũka. Nĩ rũgendo rũrũ mũndũ ũgwĩtwo Danieli omĩirio nĩ magongona macio ma kũu Perisia. Mũtongoria wa Perisia akĩũmĩria Danieli mahoya. Bwana asifiwe sana. Nginya akĩrekanĩrio, mũraika wa Ngai akĩrekio nigetha ũkĩarũĩrĩre mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Nĩ kũrĩ andũ twaranaga nao kana andũ ũkoragwo thĩinĩ wao marĩ ma roho maya ma Persia na marĩ ma roho maya ma Media ma gũkũmĩria rũgendo, na no akorwo mũthuriguo, no akorwo mũtumia waku, no akorwo mwana waku, no nĩ Mũperisia. Rĩu Ngai atangĩtũma mũraika wake, mũraika Mikaeli, mũraika mũrũi mbara, na no akorwo mamu wanyu. Kwanja angĩkorwo mamu wanyu nĩ ũgwati, tondũ nĩ ũrabatara kũmwĩmenyerera. No akorwo baba wanyu, baba wanyu angĩkorwo Mũperisia nĩ ũgwati. Mamu wanyu angĩkorwo Mũperisia, we nĩwe ũmagĩria ciana ciaku rũgendo, we nĩwe ũritũhagĩria anake aku maũndũ, we nĩwe ũritũhagĩria rĩtu aku maũndũ. Ngai arogũkũra roho-inĩ ũcio wa Perisia. No nake Danieli erirwo atige gwĩtigĩra na akĩrũa gũthaithana gwake kwaiguirwo o thikũ ya mbere. Mwathani arogocwo. Ũguo tũgĩthiĩ na mbere, Jose Ndikani thondekete twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 10, twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 10. Jose angĩkorwo nĩ ũharĩrĩirie ũhoro wa Zoom, maikĩrie link no matarĩrie ũrĩa mekũingĩra, tondũ tũrorete discuss ũhoro wa gĩkuũ, ikuũ iria muonaga na kũu, maũndũ marĩa muonaga makamũritũhĩra na marĩa na ithuĩ tũrona magatũritũhĩra. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo tũiga tũtige gwĩtigĩra. Wĩra ũyũ wambĩrĩirio nĩ Ngai, na ũndũ ũrĩa tũtangĩka no mbica cia maũndũ marĩa marĩ kuo tũtangĩikia on air. No wenda kũnjikĩria video, njikĩria thimũ-inĩ yakwa. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ũguo tũkwamba tũheo rwĩmbo nigetha tũingĩre mĩtambo-inĩ ya Zoom. Mũndũ tũkũingĩra mbere hanini, tondũ ndonire andũ makĩingĩra matarĩ anogu. Ũndũ ũcio nĩ ũrakorwo wĩ ũndũ wa bata mũno na ũgakorwo arĩ ũndũ wa hinya mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Tũkindĩrie mĩtambo-inĩ, tũkindĩrie Theophilus TV-inĩ, tũkindĩrie YouTube-inĩ, tondũ discussion ĩgũkorwo ĩitũ nawe na andũ arĩa othe matũrigicĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ta nĩ njĩrwo atĩrĩrĩ, tũiga tũra discuss ũhoro wa kĩ kamũira linki ĩgũthondekwo. Nĩ ũranyita? Tareke ngũcokerere thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15, kũgũrĩrwo 13 kamũra-inĩ ka 15. Ningĩ ĩgĩtĩkĩrio ĩwĩkĩre mĩhũmũ mũhianano ũcio wa nyamũ ĩyo, nĩguo mũhianano ũcio wa nyamũ waragie, ona ũtũmage arĩa othe mangĩrega kũinamĩra mũhianano ũcio wa nyamũ moragwo. Ta njĩrai kana nĩ muonete ũhoro wa ikuũ ici, nĩ ũtaũkĩtwo ũhoro wa ikuũ iria ciĩkuo. Nĩ ũramenya andũ angĩ maroragwo arĩ sacrifice. Nĩ ũramenya andũ angĩ maroragwo nĩgetha mĩhianano ĩno ĩgĩe na hinya. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Tũhe rwĩmbo Jose.
yothe Jehova nĩ mwaki Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Jehova nĩagatha ĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihikie wĩna mahingũro Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Wĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩikahingũrĩrwo Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota Niwekete magegania ningĩhota gũtarĩria Niwekete magegania Niwekete magegania ningĩhota gũtarĩria Ningĩhota gũtarĩria
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus Church, ni ndagukaribisha thiini wa mahoya maitu ma o mweri maria magakorwo mweri 4 mweri wa kanana na gugakorwo kwi muthenya wa Friday. Nie njitagwo Pastor David Mwai. Igongona rigakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ kana Gomogo ĩrĩa ĩ gatagatĩ wa Marurui na Kahawa West along Northern Bypass. Na mugakinya tene mwirori wa Theophilus TV tondu igongona rikanjiria thinacara cia rucini nginya thaa 4 cia hwaini. Kirima-inĩ nĩ kuma maũndũ mega tukagĩa na ihinda rĩa gũthathaia Ngai witũ tũgĩtongorio nĩ worship band tuthathaia Ngai witũ na ihinda rĩa mathaithana rũcinĩ twambararie Ngai witũ na tũmũtũgĩrie tondũ nĩ mwĩhokeku. Oho nĩ tukagoca Ngai witũ tũgĩtongorio no timu ya kĩgoco worship band matutongorie nyĩmbo cia kũgoca Ngai witũ na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũgatongorio nĩ Archbishop John Githire na Bishop Rachel Wakuria. Tũrutwo kiugo kĩa Ngai tũrĩanĩre na kiugo kĩu kĩa Ngai tũrutwo na tũmenye maũndũ maingĩ na nĩgetha Ngai agwĩke maundu manene. Na nĩ tugakorwo live thĩinĩ wa Theophilus TV na thĩinĩ wa YouTube na Facebook. Uinform mũrata waku ũke tũrathimwo hamwe na Ngai amũrathime mũgĩũka. Amen. Winyihiria muno Ngai kigongona kia matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hoti. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mũthamaki wa thamaki we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rekei twĩtĩkie kwĩ Ngai ũhonokanagia, kwĩ Ngai ũgarũranagia. Githĩ Paũlũ ndarĩ mũragani na Ngai akĩmũgarũra na akĩmũhonokia? Nĩ atĩa Ngai athanĩte wĩke na ndwĩkĩte? Githĩ ndũkĩbatiĩ nĩ gwĩka? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno, ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma ciira wa Jehova. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Nĩ tũingĩra mĩtambo-inĩ ya Zoom kwenda tũgĩe na discussion ĩno ya gĩkuũ gĩkĩ, na tũtanambĩrĩria ngwendaga mũreke tũhoe. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe gũkorwo tũkĩonana ũthiũ kwa ũthiũ kũgerera ũgĩ-inĩ ũrĩa ũheanĩte na gadgets iria ciothe ũheanĩte. Danieli arĩtie thĩinĩ wa Danieli 4 koiga ũmenyi nĩ ũkongerereka, na ũmenyi ũyũ wongererekete Ngai wakwa mwathani wakwa reke tũkũgocithie naguo, reke tũgũtĩithie naguo nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũkĩdiscuss kiugo gĩaku na tũkĩaria kiugo gĩaku na tũkĩrutwo kiugo gĩaku nĩ Roho waku mũtheru, Jehova nĩ twakũhoya tũtongorie. Mĩtambo ĩno ya moko-inĩ maku arĩ othe tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nao, marĩ mwena-inĩ wa Zoom, marĩ mwena-inĩ wa YouTube, marĩ mwena-inĩ wa Facebook na Theophilus TV ona Theophilus FM, othe twamaiga moko-inĩ maku. Marĩithie no matungate nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima. Ndĩrenda ũkageria TV yaku, ũkageria mũno kũmute thimũ yaku na unmute watu wa kwaria ũgakorwo wĩ very fast nĩgetha ũhoro ũyũ tũhũthĩre. Na nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, nĩ ngatho nĩ tondũ wa harĩa hothe ũratũnyitĩra ũrĩ,
nĩ kũingĩra twaingĩra Zoom na twaingĩra tene hanini, na Ngai witũ no egũtũteithia. Andũ arĩa othe marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, tũnyitithanĩtio na tũgatuĩka kĩndũ kĩmwe, na nĩ twathomete kiugo kĩu nawe mahoinĩ ma rũcinĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, arĩa mekũraihu arĩa megũkuhĩ no tondũ ũmwe. Na tondũ nĩ twanyitithanio nĩ mĩtambo ĩno ya Zoom, nĩ ngwendaga njigue na menye, ũthomithio na niĩ menyere ho, njigue atĩrĩrĩ, we ũrataũkwo atĩa kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13 raini ya 15, na nĩ ngwenda ũmĩcokere wega, take ngũthomera rĩngĩ wega kahora, nĩgetha ũkorwo wethagathaga na Biblia yaku na notebook yaku, na nĩgetha tũcoke twarĩrĩrie ũndũ ũyũ, tondũ njũĩ nĩ kũrĩ maũndũ wonete, kũrĩ maũndũ wiguĩte, kũrĩ maũndũ mahĩtũkĩire maitho-inĩ maku, no kona maũndũ macio ti ma kawaida. Twĩ thĩinĩ tũra-discuss raini ya 15 thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ ĩgĩtĩkĩrio ĩwĩkĩre mĩhũmũ mũhianano ũcio wa nyamũ ĩyo, nĩguo mũhianano ũcio wa nyamũ waragie, ona ũtũmage arĩa othe mangĩrega kũinamĩrĩra mũhianano ũcio wa nyamũ moragwo. Nĩ tũthomete na ndagũthomera thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, ndakwĩra ũtige gwĩtigĩra, ũndũ ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai, ũguo ndũgetigĩre, ndũkaigue wĩna thĩna, ndũkaigue wĩna guoya, tondũ ũrarĩrĩria Ngai wa igũrũ. Ngai ũyũ nowe ũgũtwarĩrĩria maũndũ-inĩ mothe. Karibuni sana, ndionete guoko ona kũmwe, nĩ ndenda kuona guoko gwaku, nĩgetha tũthiĩ na mbere na maũndũ mothe magĩkorwo marĩ mega, tũigue kuma kũrĩ we. No ririkane twĩ YouTube-inĩ, twĩ Theophilus TV-inĩ, ũguo nĩ wega no ũkorwo na Biblia yaku hau, no ũkorwo na notebook yaku hau, tondũ nĩ wega gũthoma kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũkenaga nĩ mũndũ akĩruta ũhoro kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũguo Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ndionete guoko, na no njetereire. Bwana asifiwe sana. Kaĩ mũretigĩra andũ a Ngai, nĩguo mũrĩ aingĩ na nĩguo mũrora? Nĩ njetereire kuona guoko gwaku. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai, ndũkaingĩre Zoom-inĩ ũkire, ndenda ũingĩre Zoom-inĩ warie, na ndũkoime nja ya ũhoro, tũgerie gũkorwo twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio, tondũ ũndũ o wothe nĩ wendaga control yaguo, tondũ wahota gũka na icio ya mũirĩtu waku nĩ aragũrwo rũciũ, na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Macio nĩ tũkwaria rĩta no maitũ. Bwana asifiwe sana. Ndirona guoko ona kũmwe, gũcio nĩ kuga andũ nĩ maiganĩire, no tũhinge mĩtambo tũinũke, kana nĩ atĩa? Andũ a Ngai ndiramuona na ndiramũigua. Nĩ mũranjigua? Nĩ gũthugunda mũrathugunda, nĩ gwĩbanga mũrebanga? Bwana asifiwe sana. Nĩnjĩ andũ aingĩ makorwo mawĩra-inĩ na nĩ mawĩra maritũ. Nĩ ndĩramenya mũndũ nĩ arethwo handũ hega. Nĩ ndĩrona angĩ marageria gũconnect makiumaga, na ũkamona video-inĩ makĩhũgũra mũno. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũrĩa wĩ ready nĩ athiĩ na mbere. Nĩ ngwetereire we wĩ ready. Tũra-discuss ũhoro wa gĩkuũ gĩkĩ. We ũranyita atĩa? We ũrataũkwo atĩa? Kiugo kĩa Ngai kiugaga mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya.
na muthuri kuruithio ni kirimo kiuru. Uguo ri ni uranyita raini ria turataura thiini wa kugurira 13 muraini wa 15. Iyo niyo raini ria twinayo na niyo turataura muthenya wa umuthi. Ndirenda woe guoko Bwana asifiwe sana. Ndona wiroya guoko ukieheragia na ndona ritwa riaku wega. Theosepes. Aya, oya guoko ringi wega riu utegwitigira. Hana niroya guoko ukikuigaga thi. Tũambĩrĩrie na Hana. Karibu. Tucokerere Theosepes. Na tiga kuoya guoko kĩiguaga guoya, na wakorwo ndũrĩ ready ndũgetigĩre nĩ ũgũtwĩra ndũrĩ ready, tondũ nĩ tũgũtũma mathaa maitũ mathire tũtarĩtie. Ũrĩa wĩ ready nĩ arie. Ndiĩ kana nĩ kũingĩra mũtaingĩrĩte rĩ, nĩkĩ ndĩrona nĩ ndume wega. Yaria Bishop. Aria ni mũngo nĩwe wĩho rĩu. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Ngai mwega nĩ honokete. Amen. Kristo mũrũ wa Ngai nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yaku. Bishop, raini ĩno ya 15 nĩ kũgeragia gwĩciria ũhoro wa nyamũ ĩno gũtũma arĩa othe mangĩrega kũinamĩrĩra mũhianano ũcio wa nyamũ ĩyo moragwo. Nĩ ngwĩciragia nĩgetha mũndũ atuĩke nĩ akũraga mũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩkĩ gĩkoragwo gĩ thĩinĩ wake. Nĩ ngwĩrĩga kuona atĩ kĩrĩa gĩkwamba kũragwo thĩinĩ witũ nĩ thamiri itũ. Thamiri itũ yamba gũkua nĩgetha atĩ ona thamiri yaku, tondũ thamiri tũrathomire na thĩinĩ wa Romans 9, thamiri ĩrĩ muoyo nĩ ikaragio nĩ Jehova. No rĩrĩa thamiri citũ ciamba kũragwo yani tũgeka maũndũ, na nĩkĩo ũrona ndamathi ĩno, sio ngũcoka harĩa ha social media, ndamathi ĩno ya social media, thamiri cia andũ nĩ nguo. Mũranjigua? Tũrakũigua. Thamiri cia andũ nĩ nguo. Otoguo Bishop auga atĩ mũndũ nĩ araingĩra social media akonanio gwake ũrĩa akomete, akonanio nginya maũndũ maingĩ ma thĩinĩ, ũcio mũndũ thamiri yake nĩ nguo. Ũguo noguo thamiri citũ arĩa mũndũ ũrĩa ũtagũkorwo ĩiguĩte thamiri yake yũragwo, nĩgetha ikuũ ici, nĩgetha ona warega kũinamĩrĩra mũhianano ũcio, ũrĩa mwĩnake angĩkorwo thamiri yake ndĩrĩ muoyo, no gũkũraga ũkũraga na ũndũ ũcio ũthire, na ndonio ũndũ ũcio ta thĩndĩ. Ũguo nĩ nguonaga kĩrĩa gĩkwamba kũragwo nĩ thamiri citũ, nĩgetha tũhote kũragana. Tondũ thamiri rĩrĩa yakua no wĩke anything. Nĩguo Bishop, nĩguo ndĩrataũkwo. Nĩ wega mũno Nimũ, nĩ tondũ woguũrio ũcio, Ngai akũrathime na gwĩke wega, ona kũgĩa na revelation atĩ thamiri citũ nĩ cikwamba kũragwo. Ngai akũrathime na gwĩke wega, na Ngai akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na Ngai agũikarie, na thamiri yaku ĩkorwo ĩ muoyo, na ũkorwo wĩyumĩte nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ kiugo kĩega atĩ thamiri citũ nĩcio igũkorwo ciambĩte gũthengio. Thamiri citũ nĩcio igũkorwo ciambĩte kũrutĩrwo wĩra, tondũ ũhoro ũyũ wa mũndũ kũragwo nĩ kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano. Nĩ ndĩrenda tũwĩcirie na njĩra njariĩ, na ũnjĩre we wĩciragia atĩa. Na nĩma mũndũ nomo ndangĩkũraga, no mũndũ thamiri yake nĩ ĩkuĩte
ũcio no akũrage na no eke o ũrĩa wothe angĩenda. Nĩ hagĩe na mũndũ ũngĩ nake atwarĩrie nĩgetha tũigue, na no ũtwĩre maũndũ marĩa wonete, maũndũ marĩa ũiguĩte ũringithanĩtie na kiugo gĩkĩ gĩa Kũguũrĩrio 13:15, tondũ nĩ tũgũkorwo tũkĩhinga chapter ĩno ihinda rĩtanyihĩire, ihinda rĩtarĩ haraihu. Nĩ tũgũkorwo tũkĩhinga chapter ĩno nokorwo nĩ kiumia gĩkĩ, nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa chapter 14. Na thĩinĩ wa kũguũrĩrio, thĩinĩ wa chapter chapter 21, reke nĩ ngũrora hanini, ngwenda tũmĩthome yothe ithuothe hamwe. Hena ũhoro ũrĩa ndĩrenda tũnyite na tũtaũkwo, tũmĩthome ithuothe twĩ hamwe, nĩgetha ũigue mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na nĩgetha ũtaũkwo mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na ũtaũkwo nĩ bũrũri na ũrĩa ũngĩ, ũtaũkwo nĩ itũũra na rĩrĩa rĩngĩ, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Ũguo ndionete mũndũ ũngĩ woete guoko, no ũngĩ woete guoko, kana mũrenda ngathura? Bwana asifiwe sana. Andũ akwa ũmũthĩ nĩ mũkomire, na ũmũthĩ nĩ rĩ? Okay, Waithĩra nĩ guoko woya kana nĩ mũtore thwa? Mwathani Jesu Kristo agocwo kanitha. Amen. Ngai nĩ mwega, nĩ ahonokete. Kristo wa Ngai nĩ aikarĩtie ngoro yakwa ũcio. Nĩguo nguonaga haha ũguo ũhoro wa mũhianano, haha nĩ tũrabatara gũkorwo mũndũ wĩna ngwatanĩro njega na Ngai, nĩgetha ũhote gwĩtiria hĩndĩ ĩyo ya mũthenya ũcio wa ũũru. Rĩrwo nĩ kũũragwo, no nginya ũkorwo ũgereirio ruo-inĩ, nĩgetha ũhane tarĩ punishment ũraheo, nĩgetha ũgĩkĩrwo ruoro kana ũgĩkĩrwo ruoro rũu rwa namba ĩyo ĩroka, nĩgetha ũkahota na Ngai amũrathime. Ndũkamake, Ngai akũrathime na gwĩke wega, na no wagweta mũgambo ngwatanĩro njega na Ngai, na ngwatanĩro njega na Ngai rĩ, nĩ kĩndũ kĩa bata, nĩ gĩgũtũtoranĩria mbara-inĩ cia mĩthemba yothe, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia, na Ngai nĩ ekũreka tũkorwo twĩna ngwatanĩro njega nake, na tũkorwo tumĩranĩtie ngoro nake. Twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13, no ndĩrathiĩ ngĩoyaga point ĩmwe, na twĩ thĩinĩ wa raini ya 15. Waithĩra, Ngai akũrathime na gwĩke wega, na nĩ njũĩ Ngai no arĩmũhũthĩria ũtungata ũyũ, na maũndũ mothe no megũka wega. Nĩ ũgũthiĩ na mbere? Waithĩra, nĩ ũkũrĩkĩtie? Ndaigua oiga Ngai atũrathime, ndeciria nĩ warĩkia. Aya, ndona George Kĩarie nĩ oka. Pole, ndĩtegwĩtwo nĩ cũcũ araigua ngĩaria na thimũ, anjũragia kana nĩ mwarĩte, andũ kwĩna ageni gũkũ mokĩte, no Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku. Amen. Nĩguo nguonaga haha ũguo rĩ, nĩ tũrabatara ngwatanĩro njega na Ngai, na ũkorwo wĩna wĩtĩkio. Ũguo oiga tũtigetigĩre na tũtikaigue guoya, nĩ tondũ nĩ tũhetwo gwĩtĩkĩrĩka na tũgakorwo tũrĩ andũ ende nĩ Ngai. Na nĩkĩo haha tũrerwo nĩgetha tũkorwo na thamiri ĩ muoyo, thamiri ĩtarĩ na ũcuke, nĩgetha tũhote kũmenya ndamathi ĩno yũka gũkorwo ĩgĩkĩrwo mĩhũmũ, nĩgetha ĩtũhĩtithie, nĩgetha tũke kũũragwo. Ngai nĩ agakorwo athamakĩte hĩndĩ ĩyo. Nĩ kũrabatara we na niĩ tũkorwo twĩiguĩte, tũkorwo twĩ maru-inĩ. O ta ũguo Bishop Lesha augire rũcinĩ, atĩ nĩ kũrabatara Roho Mũtheru akorwo thĩinĩ waku, nĩgetha ũhote, kwĩ maũndũ mangĩ matangĩhotekeka na through fast, matangĩhotekeka through kũhoya,
ndũngĩhota gũtũra ũrĩte mwaka mũgima kana kũnyua ũtarĩ ihinda rĩa gwĩtenga haku ũthiĩ keheri-inĩ, na nĩgetha ũhote kũhota gwĩtiria ihinda rĩrĩ rĩa ũru. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega na wega wa Ngai ũromũigana. Amen, amen. Ngai witũ mũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na Ngai akũrathime mũno mũno Waithĩra, na no wega no tondũ wa gũkĩyũmĩrĩria ona kwaga guoya na kwĩhoka Ngai maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. George Kĩarie nĩndĩrakuona na nĩnjũĩ harĩ na ũndũ ũrĩa Ngai akũharĩrĩirie. Nĩngwenda warie ũhoro wa raini ĩno 15 kũgũrĩra 13 raini ya 15. Ngai twakumio. Amen. Raini ĩno ndaukĩtwo atĩrĩrĩ, no kwamba gũcoka thutha kidogo, no nĩ ngũkorwo ngĩarĩrĩria raini ya 15, no gũcoka raini ĩno ya 12. Ĩno nayo ĩgĩathana na wathani wothe wa nyamũ ĩyo ya mbere ĩrĩ oho, na nĩ yatũmaga thĩ na arĩa matũire kuo mamĩinamagĩrĩre mahoyage nyamũ ĩyo ya mbere, o ĩyo yonekanĩte iringĩtwo rĩoro rĩa kũũragwo. Rĩu raini ĩno rĩ ya 15 ngataũkwo atĩrĩrĩ, nyamũ ĩno yokire ya kerĩ rĩ yaheo hinya yaheo hinya nĩ ũndũ wa njũragano. Ndaukĩtwo njũragano ciarĩ oho mbere, ona hĩndĩ nyamũ ĩyo ya mbere yarĩ ho njũragano ciarĩ oho, no hĩndĩ ĩno nyamũ ĩno ĩngĩ ĩrokire rĩ ĩkĩheo hinya mũingĩ ĩhote rĩu ũragani ũyũ ũingĩhe, na nĩkĩo kũrerwo aya makarega kũmĩinamĩrĩra rĩ, tondũ ĩrĩa ĩngĩ ya mbere yarĩ na hinya no andũ nĩ maresistaga njũragano. Ĩno yoka tondũ nĩ yongererwo hinya wa ũrĩa oka naguo na ũrĩa wa mbere rĩ, rĩu ĩkagĩa na hinya mũingĩ. Rĩu ngataũkwo ngona hĩndĩ andũ aya marega kũmĩinamĩrĩra rĩ, tondũ ĩno nĩ hetwo hinya mũingĩ rĩ, ĩkahũthĩra mahinya merĩ, rĩu ĩgekĩra mũndũ, nĩkĩo ũiguaga mũndũ hena internal force kĩrauma na thĩinĩ waku, ũkaigua ũtoragĩte mũndũ ndũngĩkora, tondũ nyamũ ĩyo kwarĩ njũragano ĩrĩa yarĩ ho mbere, no hena ĩngĩ yongererwo hinya thĩinĩ wa ndamathi ĩno ĩngĩ, so ũkaigua mũndũ ũrenda kũũragana ona ndemenyaga we nũ, acokaga kũrealize ũndũ ũrĩa eka thutha-inĩ. Ngai twakumio. Ũguo nĩguo ndaukĩtwo. Amen. Ngai akũrathime mũno George Kĩarie, na Ngai akũhotanĩra mũno maũndũ mothe hamwe na nyũmba yaku, na nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhoka Ngai. Ona nĩ wega gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na hau gatũcokia kũgũrĩra 12 nĩ revelation ya Ngai, na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ũguo nĩ wĩtwo wa kũũragana mũno makĩria gũkĩra ũragani ũrĩa ũrarĩ hau mbere, na Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũthara. Mwathani arogocwo. Ngai akũrathime George Kĩarie na ũgeithie famĩlĩ yaku. Amen. Na mũgĩe na hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Amen. No ndĩrona andũ no marathiĩ manjoinĩte wega kahora kahora, na nĩndĩraiga mũndũ ũrĩa ũrenda kwaria oe guoko na igũrũ, ndigatinde ngĩgũthura, tondũ ndĩrekĩre na marĩtwa manyu haha. Ndĩna ĩno nĩ kĩrĩa ĩrarehe nginya thimũ mũthemba ũrĩa ũrahũthĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai amũrathime. Nĩndĩrenda gwetha Cecilia Mutura. Nĩ kana wĩ handũ ũngĩhota kwaria Cecilia? Hello, Mwathani agocwo. Mwathani arogocwo Cecilia. Nĩ ndathoma na gũtaũkwo gwakwa kuma hau kĩambĩrĩria kuma 14 nginya hau nĩ ndĩrona tarĩ in quotes atungatĩri aya mahunjagia ũhoro wa maheni na gũtinda makĩra andũ kwĩna muoyo no gũtirĩ muoyo, no makenda ithuĩ tũtindage tũkĩmatungata na gwĩka ũrĩa o marenda, na twarega kũragwo gwitũ gwĩcio nĩ kũu kũingatwo kanitha-inĩ na gũtũma wĩke maũndũ marĩa matagĩrĩire mbere ya Ngai. Ũrathimwo. Amen. Nĩ ndaigua mawoni ma Cecilia Mutura
nĩ mũtura kana nĩ mũtũra Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega na nĩ wega nĩ tondũ mũndũ wothe ena ũrĩa arataũkwo nĩ ibuku rĩrĩ na tondũ tũrĩrutanĩirie tũgũthiĩ tũrutanĩte kahora tũteithĩtio nĩ Roho wa Ngai na harĩa mũndũ atakwandatandia koiga na tũgũkuithia mũrigo no ũmwe kĩrĩa tũgũkuithia mũrigo nĩ ndamathia kĩrĩa tũgũkuithia gĩkuũ nĩ ndamathia kĩrĩa tũgũkuithia ũrũrũ nĩ ndamathia na tondũ nĩ kwĩruta tũrerutana nĩ gũthoma tũrathoma Ngai amũrathime inyuothe na mũgĩe na hinya wa Ngai no ũtũrania wa Ngai Cecilia Ngai akũrathime na gwĩke wega na kũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe ndĩnongereire ya Wanjiru sijui kama yuko ready ndiye kana ready Lea Wanjiru nĩũranjigua Lea Bwana Yesu asifiwe mwathani Yesu agocwo Archbishop na kanitha Amen niĩ njĩtagwo Lea Wanjiru kana Lea Kamau ndĩ Canada na ndaingĩra niĩ nĩ gũkora ndakora mũingĩrĩte koguo ndithomete maandĩko macio na ndirĩ na Bible hakuhĩ harĩa ndĩ no Ngai witũ amũrathime na ngakena nĩ kuona twĩna Zoom link rĩu tũngĩingĩra mwathani Ngai amũrathime mũno mũno Pastor Lea na Ngai mũno mũno no geithie kĩgano kĩrĩa Ngai akwĩhokeire thĩinĩ wa bũrũri wa Canada no mere Ngai amendete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu twĩ thĩinĩ wa kũgũrĩra 13 Pastor Lea tũgũcoka raini ya 15 na no iga ndũrĩkũthia hakuhĩ na maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ ningĩ ĩgĩtĩkĩrio ĩwĩkĩre mĩhũmũ mũhianano ũcio wa nyamũ ĩyo nĩguo mũhianano ũcio wa nyamũ waragie ona ũtũmage arĩa othe mangĩrega kũinamĩrĩra mũhianano ũcio wa nyamũ moragwo tũkwaragia ũhoro kana tũraria ũhoro wa andũ kũragwo na ikuũ iria irĩ kuo mabũrũri-inĩ ikuũ iria irĩ kuo matũũra-inĩ tũrore kana nĩ ikuũ cia kawaida kana nĩ ikuũ cia ndamathia nĩ ikuũ cia kawaida kana nĩ ikuũ cia ithirĩro mwathani arogocwo ũguo hau nĩho tũrĩ na nĩ wega nĩ tondũ andũ a Ngai maragia ũrĩa harĩ na ũrĩa hahana Ngai akũrathime mũno Pastor Lea na Ngai athamakĩre maũndũ-inĩ mothe na ũgeithie kanitha wa Ngai Ani Kĩhara kama uko ready ukiwa Turkey Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nĩ ndĩretwo Ann Kĩhara na wa Ngoi wa Kĩhara. Niĩ njikaraga balcony-inĩ gwĩgũkinya mathaa maya nĩ kwĩna ũrugarĩ mũno. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ honokete hwaĩ-inĩ mwega ngũgoca Ngai mũno mũno nĩ gũtũkinyanĩria mahinda-inĩ maya na ngacokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ nginya wa mĩtambo ĩno ya Zoom ũguo tũthiaga na mbere na kũjadiliana nĩgetha ona tũgagĩakĩka tũhotaga tondũ ta rĩu ithuĩ tũkoragwo kũndũ gũtarĩ na ũhoro wa Christianity mũno mũndũ no athiĩ ũguo nginya ariganĩrwo nĩ kwaria rĩu koguo nĩ tũkenaga nĩ mũno nĩ mĩtambo ĩno ya Zoom na Ngai amĩtũrie na nĩ ndĩrakoretwo ngĩ-review ĩno kĩrĩa Revelation chapter 13 na nĩ ngoretwo ngĩmeciria na still nĩ ndĩrakiraga ũguo rĩu twathoma verse ĩyo ngarora ngona toguo nĩ mwakugĩte ũhoro wa ndamathi ĩno ya social media as in ũrĩa yũkĩte ĩkagithia andũ thithi ĩkamba ĩkoraga thamiri ta rĩu nĩ ndĩrathikagĩrĩria there is a certain channel I follow on YouTube mũndũ ũkoragwo akĩanalyze ũhoro wa politics na ndĩraigua mwanake ũraugaga kũngĩkũhoteka Jesu ũrĩa wĩhoketwo ũtũrĩte hoketwo nĩ aremetwo nĩ wĩra no eherio Jesu wa Tongaren aingĩrio warora ũkona it's such a blasphemy nĩ ndĩrarĩrire mũno na ndĩroria Ngai mwathani ona ũyũ no waku no ndĩracoka ndĩraririkana our God is full of mercy na no age kũmũraga nĩ tondũ woguo no ũkaigua wĩna thithi mũingĩ mũno nĩ tondũ rĩu tokorwo nĩ ndamathi ĩno ya social media kamba ĩkarehwo yarehwo
igatweheria kana ikaruta andu muno wega-ini wa Ngai ni tondu everybody wants to kuonania I can do it, I am doing it, ndiretigera mundu, I'm there, ni mugetha njiguo riu koguo kiundu kiu gia thamiri yaga nigetha tu mundu aiguikane ni araria kana hihi mundu age na sifa kana hihi mundu age trend uguo andu makienda go trend. I mean ukari mundu agekora ni araria kiundu, so mundu tocio akua ni tondu titherũ Ngai ni areganete na horo wa blasphemy, na mundu tocio ona angekua akua arehera family yake kirumi, and the curses of God, as the Bible tells us, ithia ginya generation ya kana. Riu gakora mundu tocio akurehera ginya ciana ciake, ahota kurehera ciana ciake ruo ruingi muno angiaga kwiririra Ngai. Riu karoro kona ndamathio ya social media ni yambire yoka, no ino ingi nayo igo riu kiundu kiu gigoka gikaingira thiini wake nigetha agie na akahana physically na even the death ya ona Ngai no atue ona ndingenda kumuraga physically, no eke kiundu tu nigetha mundu wothe uraiguire miario teo, those kinds of blasphemy amenye kwi Ngai na kwi Jesu utangieherio no takeherio giteini kia Ngai gio thamaki, as in he is there forever and ever and nothing and nobody can replace him. Koguo ngona ni hari kiundu tu giukite, there is a wave igoka ikabeka to detach na wega wa Ngai nigetha tukorwo turi so prone toria yonaga nyamu hihi ige police detach na the goodness of, na at the moment tugeheranio na the Holy Spirit of God, because he is our helper, he is our all. Ucio niwe mwalimu niwe hinya uria twatigeirwo ni Jesu Christ. Ehererio nduria witu, that connection between us and the Holy Spirit. Koguo ndamathia ino the same first one ya hinya neno ege ya keriri kunina muno. That's uguo niguo ni ndiranyita undu ucio na Ngai amwike wega. Amen. Ngai witu akurathime ni kihara ani wa Ngui. Amen. Uri wa take Ngai muno na kuhotanire na kuririkane hamwe na nyumba yaku. Na ciaku ciothe Ngai arue no tuthike wega ari na rithe witu ucio etagwo ani wa Ngui, na ndiraigua andu aya mena point cia Ngai, mena kiugo kia Ngai thiini wao, mena utauku wa kiugo kia Ngai thiini wao, na Ngai arohotanira kirege thiini wanyu, Ngai aromuonekanira maundu-ini mothe thiini wa ritwa ria Jesu. God bless you Ann. Mwathani arogocwo na tondu ino nayo ndiraririkana dinaseti wega kiria itigetie ndagika cigana haria kurengekera niho tugukinyia uhoro. Bwana asifiwe sana. Na niturikoragwo twihaririirie, ninde tukorwo twihaririirie mundu o wothe aria mari Kenya, aria mari ku, mundu o wothe akoragwo ehaririirie no rutani utakirukanite na kiugo kia Ngai. Ndugoke no rutani wa mitugo na mikarire ya ndira cienyu, turaria uhoro wa kiugo kia Ngai. Na Ngai witu atuteithie na Ngai witu atutongorie, tondu kanyataga kane kahinguragwo hako-ini ka andu mekwaria matuhuhu, andu mekwenda kuiguo, no ithuĩ turashare kiugo kia Ngai na tutigũtukania. Ngai witu amurathime na amwike wega, na Ngai witu atwarane hamwe na inyuĩ. Na tondu ithuĩ twĩna control ya macini, ũguo no tũkũmute no tuonagio gũkũ ũngĩrehe maũndũ mataragocithia Ngai witu. Ngai witu nĩ mwĩhokeku, kana tiguo andũ a Ngai tutikũrehe icio ingĩ. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda niĩ nĩ kũhunjia Ngai ucio ũranyararwo, ucio ũramenwo, ucio ũrahũthio, Ngai ucio ũrorotwo, ucio niwe tũkũhunjia ndaimono ikĩendaga na itekwenda, na tũkũmũhunjia YouTube-inĩ, Facebook-inĩ, mitambo-inĩ ya Zoom,
na Ngai akorwo arĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Andũ a Ngai ũmũthĩ mũhana ta mũnogire, ndiramenya nĩkĩ kĩrata mũhana ta kamũrutĩte wĩra mũno. Wachiro ajahe kamũrutĩte wĩra mũno ũmũthĩ mũkanoga. Bishop no jari hanini. Taria hanini. Mwathani agoco. Amen. Negirege kando kamake. Ni sawa. Amen. Tondũ twĩtũkaĩ. Ni sawa. Hamarĩtwo nĩ Wanjirũ wa Njahi. Ũmũthĩ nĩ ndona few minutes. Niĩ no nyende gũcoka na thutha tu hanini ingĩtĩkĩrĩka hau verse 10. Hau verse 10 yugĩte atĩ nake mũndũ wa gũtahwo nĩ agatahwo. Kĩu nĩ kiugo kĩngiĩte meciria mũno. Atĩ nake mũndũ mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus Church, ni ndagukaribisha thiini wa mahoya maitu ma o mweri maria magakorwo mweri 4 mweri wa kanana na gugakorwo kwi muthenya wa Friday. Nie njitagwo Pastor David Mwai. Igongona rigakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ kana Gomogo ĩrĩa ĩ gatagatĩ wa Marurui na Kahawa West along Northern Bypass. Na mũgakinya tene mwĩrori wa Theophilus TV tondũ igongona rĩkanjĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 8 cia hwaĩ-inĩ. Kĩrĩma-inĩ nĩ kuma maũndũ mega, tũkagĩa na ihinda rĩa gũthathaia Ngai witũ, tũgĩtongorio nĩ worship band, tũthathaia Ngai witũ na ihinda rĩa mathaithana rũcinĩ, twambararie Ngai witũ na tũmũtũgĩrie tondũ nĩ mwĩhokeku. Oho nĩ tũkagoca Ngai witũ, tũgĩtongorio no timu ya kĩgoco worship band, matũtongorie nyĩmbo cia kũgoca Ngai witũ, na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũgatongorio nĩ Archbishop John Gĩthire na Bishop Rachel wa Kuria. Tũrutwo kiugo kĩa Ngai, tũrĩanĩre na kiugo kĩu kĩa Ngai, tũrutwo na tũmenye maũndũ maingĩ na nĩgetha Ngai agwĩke maũndũ manene. Na nĩ tũgakorwo live thĩinĩ wa Theophilus TV na thĩinĩ wa YouTube na Facebook. Uinform mũrata waku ũke tũrathimwo hamwe na Ngai amũrathime mũgĩũka. Amen. Na nĩ egũtũcoketie thĩinĩ wa maandĩko Ũgũrĩri 13 raini ya 10 atĩ mũndũ angĩkorwo nĩ wa gũtahwo nĩ egũtahwo athiĩ. Mũndũ wa kũũragana na rũhiũ ndarĩ hingo atakoragwo nake na rũhiũ,
hau niho harionekaga ukiririria wa andu aria amure ona witikio wao. Hau niho tugukinyanitie na Wanjiru. Wajahe Osoka karibu. Tukumakite tukaribu muhunjia witu athie kuna niwe tukwendaga tuhingire. Bishop no uthomere hau verse 10 gitafadhali ndire na Biblia kuvagira ya thimu. Niyo nguguthomera kuguriria 13 ya 10 iroiga mundu angikorwo ni wa gutahwo ni egutahwo athie. Mundu wa kuragana na ruhiu ndari hingo atakoragwo nake na ruhiu. Hau niho harionekaga ukiririria wa andu aria amure ona witikio wao. Amen, thank you. Hakwa ni verse 10 iyo ni neneheire muno. Ona he mundu nguciaga nake muthenya wa umuthi ndamwira kiugo kiu ni kiritu tondu tukiaria mundu akiaria uguo turaria mundu araigua ge kaundu kahuthu but practical ni nditu. Taru mundu angirugama mbere yaku na ruhiu akwire ucorwo namba woe namba wandikwo namba ya mundu kana ucagure Jesu Kristo, andu ingi ni makagaruruka, andu ingi ni magatiganiria. Na nikio maandiko hau kianda marauga ni ufatie, koguo no uremwo no ni ufatie. Koguo ni kuga ni no nyende kumiriria ariu na arithe witu hatigakorwo he hahuthu ni hagakorwo he haritu. Koguo ni twanjie kurutia nditi tene, ni twanjie witikio witu tu upgrade tene tondu practical yo ni gakorwo editu. Koguo ni kuga ni kuri andu maiguite mugambo uyu ithuĩ reke njuge ithuĩ ni kuri ithuĩ tuthomithĩtio uguo turathomithio ni bishop no kwaya gukorwo practical ni tukagaruruka, kwaya gukorwo ni tukaremwo ni kumiriria, kwaya gukorwo ni tukaga witikio tondu ni kwagia ng'aragu, tondu ni kuoneka ruo. Utiganirie Ngai uria uturite umathitie miaka iyo yothe, utiganirie witikio uria uturite witikitie miaka iyo yothe. So ni wega Ngai atuteithie tuhoere ngoro citu, tuhoere meciria maitu, ona ithuĩ nyewe twihoere tutikanagaruruke, tutikanature gwa Kristo, tucoke tugaruruke uria bishop atwiraga tukorwo ni ithuĩ tugatuĩka ame na Kristo. Ati to ni wona ruhiu hatigakorwo he hahuthu kuona ruhiu, kana ringi ona ringi ni uratemwo kahora kahora, practical ni gakorwo nditu. So ni hakwa yo verse 10 ni ndutite nyanjie kurutia nditi Ngai cia kwihoera ati Ngai nyongerera witikio, Ngai ndeithia kugia ndugu numu nawe, ndikana gukane, ndigakorwo no kuga njugaga tondu nditemetwo kana ngonio ruhiu ndagika ino, ndigakorwo no hinya ndiheaga tondu ndionete ruo, no muthenya ucio wa ruo ngugaruruke ndiimite maundu ma thĩ miaka iyo yothe njoke marigĩrĩrio-inĩ ngarigĩrĩria ũũ. Koguo Ngai atuteithie. Ni hakwa ngwendaga ku-emphasize hau verse 10. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Hallelujah. Ngai akurathima muno Wanjiru Wajahe na Ngai akuonekanire na ni wega wa kiugo gwikira hinya thiini wa verse 10 na ona ni undu uria ndagia no gurio naguo ni uhoro ucio wondu ucio gwikika practically. Undu ucio ni muritu ari na rithe witu na ni undu wina hinya muno, no ni tondu woria tugukorwo tutwarithitio ni Ngai kahora Ngai ndakareka twitigire hiu, Ngai ndakareka tuinamirire micinga, Ngai ndakareka twitigire kuhurwo na mahiga, tondu Ngai uria twendete ni Ngai. Na tondu turi urutani-ini ni ture prepare psychologically no hoke undu na undu ucio na tutanakinya hau ni ndireciretie uhoro wa nayo ng'aragu, ni tukuge na discussion ya ng'aragu. Unjire atiriri angikorwo ndungiumiriria ng'aragu ri ya thikũ ya mbere ri ya kerĩ ri ruhiu ruru niruo komiriria, na tondu twirwo uhoro wa undu ucio ni ukorwo muritu
tukiwika practically. Ariũ na arĩa ithe witũ, nĩ ũbatiĩ nĩ gũset mind yaku, niĩ no ngue nĩ tondũ wa kũregana na ndamathia. Niĩ no nyũmĩrĩrie gũita thakame ndemangwo thire nĩ ũndũ wa gũkararania na mũcukani. Niĩ no neane mwĩrĩ ũyũ wakwa ũcinwo, mwĩrĩ wakwa no ndeke ũcinwo nĩ tondũ wa gũkararania na ndamathia. No njĩtĩkĩre gĩkuũ o gĩothe gĩa gũkararania na ndamathia, rĩu nĩ ũbatiĩ gũthiĩ ũkĩũragia kahora, na gũtirĩ mũndũ ũgũkũhe anja, gũtirĩ mũndũ ũgũgũcokeria. We nĩwe ũkwĩruta, we nĩwe wĩthomithia ũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũguo Ngai amũrathime ariũ na arĩa ithe witũ, na Ngai amwĩke maũndũ mega. Wanjirũ, Ngai akũrathime na gwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ woguũri ũcio, nĩ wega nĩ tondũ wa raini watũcokia na thutha raini ya 10, na tondũ maandĩko ũguo matwĩra nĩguo atĩ mũndũ wa gũtahwo nĩ egũtahwo athiĩ. Nĩ kũrĩ megũtahwo nĩ maũndũ ma thĩ, nĩ kũrĩ mekwaga kũrega kũragwo na rũhiũ nĩ tondũ wa ploti ciao, nyũmba ciao, irio cia nda, no tũtikae gũtongorio nĩ indo. Na ũhoro wa indo nĩ ndĩmwarĩirie mũno, tũtikae kũnyita indo citũ tarĩ cio Ngai. Rekei tũmenye kwĩ Ngai mũnene gũkĩra indo icio, na nĩwe mwene thĩ. Na angĩkwĩra Ngai ũyũ tũretĩkia nĩwe wĩna title deed ya thĩ na ya matu-inĩ, we gaku nĩ gacigĩrĩra kanini, gatikanatũme ũrwo nĩ muoyo wa tene na tene. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ũcio nĩ ũguũrio mũnene. Wanjirũ, Ngai akũhithe na agũtoranĩrie. Rĩu ndĩ handũ-inĩ hangĩ, ndĩrenda kũigua mũndũ ũngĩ woete guoko, na gũtirĩ mũndũ mũrigĩrĩrie kuoya guoko, na to arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja maroya guoko. Twĩna andũ arĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, arĩa tũkoragwo nao mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na arĩa tũkoragwo nao mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Nĩo tũthiĩte ũguo tũgakinya haha tũkinyĩtio nĩ Ngai, na tũkona hinya no tugi wa Ngai. Nĩ ndona Winclair nĩoya guoko. Haya, karibu sana Winclair, nĩgetha ũtũtarĩrie wega ũhoro wa ũrĩa wĩ ũrataũkwo raini ya 13 nĩ chapter 30, kũgũrio chapter 13 verse 15. Karibu. Winclair, nĩ ratũigua? Tũtirakũigua ithuĩ. Mute. Jose, mwandikie hapo. Mani mwandikie hapa. Unmute. Ndĩrona ta tũraiguana. Winclair, we mute. Tũgũthiĩ o kahora, na gũtirĩ mũndũ Nĩ mũranjigua? Rĩu nĩ tũrakũigua. Nĩ ndanmute? Nĩ mũranjigua? Mũno kwanja. Nĩ netiwaki ĩkũrĩte. Pole. Poleni sana. Mwathani witũ Jesũ Kristo akumio. Amen. Nĩ ndakena mũno nĩ kanya gaka, na nĩ ndacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhe ndagĩka ĩno nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria ũhoro ũkoretwo ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Kuma Friday, hena maandĩko ndĩrathomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene 21. Hĩndĩ ĩrĩa Shaitani ehandĩire Daudi, mũthamaki Daudi, amwĩhandĩra nĩ kwarahũra arahũrire ngoro yake, agĩtũmana Aisiraeli magatarwo, ti gũtahwo, sorry, agĩtũmana Aisiraeli magatarwo. Koguo nĩ ndĩreciragia ũhoro wĩgiĩ meciria maitũ, tondũ nĩmo me mbara-inĩ nditũ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa Daudi, mũthamaki Daudi arĩ meciria-inĩ make aikarĩtio nĩ Roho Mũtheru ndangĩatũmanire, no nĩ akinyire handũ akĩhandĩrwo, meciria make makĩarahũka, agĩka mũgarũ na ũrĩa abatiĩ gwĩka.
na ũndũ ũcio ũkĩrehithĩria Aisiraeli mũtino tondũ nĩ makuire marĩ aingĩ mũno, na nĩ ngoretwo ngĩciria ũhoro ũcio mũno na ngona the power of mind, meciria maitũ nĩmo manyitĩtwo mĩgwate na njĩra nene mũno, na ngona hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na approach ya mũndũ nĩ ũmwĩraga let me think about it then nĩ ngũkwĩra. Koguo meciria nĩmo mũno maranyitwo mĩgwate, na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa tũgwĩciria ũhoro wĩgiĩ njũragano, ũngĩthikĩrĩria mũndũ akĩheana ũira akauga kĩrĩa kĩamũtwarithĩirie gwĩka gĩko kĩu, augaga ndoĩ nĩ atĩa gwathire. Koguo ti ũndũ abangĩte, nĩ kĩũndũ kĩaraizaga oro rĩmwe thĩinĩ wa mũndũ, ũgekora nĩ weka kana nĩ wekora nĩ weka kĩũndũ. Koguo nĩ ngoretwo ngĩciria mũno ũhoro wĩgiĩ meciria maitũ, nĩkĩ gĩtũmaga tũrakare tondũ tũtirakaraga tũgatinda tũrakarĩte, nĩ kaũndũ gakũnyitaga o rĩmwe ũgakora nĩ ũgũthire mũndũ na nduma ũmũgũthe, nduma na rĩciria rĩa gwĩka ũndũ, no ũndũ ũcio nĩ wanyitwo meciria na ndagĩka ĩyo ũgakora nĩ weka kĩũndũ. Kĩndũ kĩrĩa kĩratũmaga ndĩkore ngĩciria ũhoro wĩgiĩ meciria maitũ nĩkĩ? Tondũ he maũndũ ndĩrakorire nĩ twĩkaga onakorwo ti manene meciria-inĩ maitũ tũkĩona rĩ, nĩ manene mũno tondũ nĩ tũrĩa tũnini mũndũ onaga nĩ tũũndũ twa kwĩigĩra. Harĩ kiugo gĩkĩ mũhari wa 13 he handũ kiugo kĩratarĩria wega gĩkauga atĩrĩrĩ, nĩ etĩkĩrĩtio, koguo ĩ ihinda-inĩ rĩayo nĩ njĩtĩkĩrie. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wĩ handũ illegally he maũndũ ũtangĩka, no hĩndĩ ĩrĩa wĩtĩkĩrĩtio rĩ, yani nĩ ũkoragwo nginya na hinya wa gwĩka ũndũ ũrĩ, no we ndũramenya hinya ũyũ ũrahũthĩka na njĩra ĩrĩkũ. Koguo tũgatahwo nĩ kĩndũ kĩa mahinda manini, tondũ gĩtigũtũra nĩ kĩa kahinda kanini mũno. Koguo rĩrĩa tũnyitĩtwo nĩ ndamathia cia thimũ, ndamathia cia merirĩria ma mĩĩrĩ, maũndũ maya mothe rĩ ti ma gũtũra, nĩ ka period kanini mũno. No nĩkĩo meciria ma mũndũ ũrakora mũndũ nĩ ararũgamĩte wega mũno, nĩ ategwo. Koguo ndaratũire ho no nĩ ategwo, akehandĩrwo meciria make makanyitwo mĩgwate, ageka ũndũ onake mwenyewe akarigwo ndekire ũguo atĩa. Koguo nĩ ngoretwo ngĩciria ũhoro ũcio na njĩra ndikĩru mũno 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 mũno, na ngahoya Ngai atũteithie mũno tondũ nĩ ma toguo Wanjiru wa Njahĩ ahũthĩra kiugo kĩu thĩinĩ wa mũhari wa 10 atĩ mũndũ wa rũhiũ inia rĩ tũtũngĩkinya handũ hau rĩ, I don't know, tondũ nĩ hũthĩre for example kũrĩa tũrĩ andũ aingĩ tũgĩetha mawĩra ũrũgamaga mũrango-inĩ ũkorio kĩũria kĩmwe, wĩ mũkristiano kana wĩ mũithĩramu. Nĩ ũndũ wa desperation ya wĩra andũ maugaga ndĩ mũithĩramu nĩgetha mũke, the power of belonging, nĩ ndĩrenda wĩra koguo ngũkana Jesũ nĩgetha nyandĩkwo. Take imagine nĩ twarũgamĩrio haha na rũhiũ, nĩ aigana mangĩtĩkĩra kũnyarirĩka, tondũ nĩ tũrũgamaga na wĩtĩkio na tũkauga Ngai nĩ tũrenda ũtuonekanire ta ũrĩa wonekanire Danieli aikia irima-inĩ rĩa mĩrũthi. No twĩtirie magerio marĩa makorire Danieli, no twĩtirie magerio marĩa makorire Shadrach, Meshach na Abednego, no tũkorwo twĩna that unconditional love to God thĩinĩ witũ rĩa gũtũhotithia kũrũgama na ma atĩ ona kwĩ ũgwati ndingĩgũkana Ngai wakwa tondũ nĩ ngũĩ, kana nĩ tũgatiganĩria wĩtĩkio ũrĩa tũtũrĩte thĩinĩ waguo. Tondũ andũ arĩa marauma ũkristiano-inĩ makaingĩra maũndũ-inĩ marĩa marekwo thĩ rĩ, andũ acio ti kuga matirĩ maingĩra ũkristiano-inĩ na ti kuga matiregeirwo ũndũ-inĩ ũcio, nĩ moĩ. Koguo they are not blind harĩ reality ya salvation. Na ũndũ ũcio nĩ ndĩreciragia ũhoro wĩgiĩ guo mũndũ mũhonoki na mũndũ mũkũre. Mũndũ mũhonoki rĩ, kũhonoka nĩ kwa mĩthemba mĩingĩ mũno, nĩguo ndĩreciragia ũhoro wĩgiĩ kũhonoka, tondũ no ũhonoke gũtegwo gwe, no ũhonoke mũtino. Mũndũ mũkũre nũ? Mũndũ mũkũre nĩ arĩ limitation ya maũndũ marĩa angĩka, tondũ nĩ mũirigĩre, thamiri yake nĩ njige muoyo. Nake mũndũ ũrĩa mũhonoki nĩ open kũrĩ maũndũ marĩa mothe marĩ ho. Koguo mũndũ ũcio gũtirĩ hinya ũtangĩmũhũthĩra tondũ nĩ mũhonoki. Koguo ti mũirigĩre, ndaigĩirwo thamiri yake. Koguo no ĩnyitwo anytime, ona no akorwo twĩ gatagatĩ-inĩ tũgakorwo nĩ tũrauga tũrĩ ahonoki, kana ngorwo nĩ tarĩ niĩ hũthĩre ndĩ ta Winnie ngauga nĩ honokete, no ndituĩte marĩa matua. Koguo no ngarũrũke in a given moment tondũ ndituĩte matua ma gũkũrwo. Tondũ mũndũ mũkũre nĩ ngũrũgama wega, kũhane atĩa kana gũtariĩ atĩa nĩ ngũrũgama wega, na ona rĩrĩa igerio
ria gukora wi mundu mukure thamiri ni kwaragiria tondu i muoyo ugakanio no mundu ni ukoraga ni warakara no kaigua roho mutheru ni akuhe utulivu ndani yako ukaigua uko sawa no ndu ucio Ngai agakuhotithia kuwitiria no kuri mundu utahotaga tondu nderekereirie tondu twiragwo ni kiugo ati twihoke Ngai na ngoro citu ciothe na meciria maitu mothe koguo hari hindi tungihe Ngai ngoro nuthu na tumwicirie na nganja na tumwitikie na nganja koguo ni kumaanisha tutimwihokete koguo no tumurekie in a given moment ni kuri tungiciria undu ucio no ritu muno na ngira Ngai andeithie tu na njiguire tha tondu ni matungiingira in reality tukorwo ni ithuaya ni twatuika Shadrach Meshach na Abednego wa muthenya wa umuthi aingi tutungiura ihenya tuwete moko na iguru tondu tutikinyaniirie witikio ria ni ndirahoya Ngai muno tuiguire tha na njiguire tha ni muno hakwa anyongerere ucamba muno kwihanda wega ndugame wega nama ati ona korwo ni ihinda riri ni ria kinya nima ni muthenya wa umuthi nditawini kiria ni ngurugama na njuge ndingikana uhonokio wakwa tondu ni njui kuna Ngai uria nyumite thutha kana Ngai uria nyumite thutha ni njamba ya ita ni Ngai uri hinya ati gatagati-ini ka miruthi ni akumituma tunua tondu ni ndimwihokete no ti guthie na nganja ngitigagira tondu mundu gwitwo Shadrach Meshach na Abednego ni mangetigirire tondu muthamaki ari na hinya they fallen afraid maigue aca ni tuigua guoya ni mangetigirire na mainamirire no magitua matua gutiramakania moki wongereirwo ihinda wongereirwo maita maigana no ni tukuingira kuu ni undu Ngai witu ni tumwitikitie unconditional love ndika ni tugukinya hau no ni hakwa ni ndirahoya Ngai anjiguire tondu ndiagite gati ithioe handu nginyaga onani ngaguoya na Ngai gocio I can't on my own I can't ngaririra Ngai muno ni undu ucio noguo ngoretwo ngikate ngiciria uhoro waguo na ni ndeithitio ni Ngai na ngakorwo ngiwaria muno na ngona Ngai ni arandeithia gutauka hoya wigie meciria makwa na ngahoya Ngai anjigire tha muno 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 meciria tondu nimo marahuthika tondu riria mundu erekera nginye magongona-ini maya ni meciria maku mamba kunyitwo migwate agakunyitũkie meciria agakwerekeria undu-ini uria no gakora ni wikire giko kiria gia gwika riu tiga riu meciria-ini physically ugakora ni weka undu ucio tondu physically riria weka ungiuraga mundu na meciria ucoke umunyite na moko hindi ni wanyitwo hatiri hindi ungiruta kioho-ini kiria tondu wi munyite ni wikire you have ni wa shed blood with your own hands koguo ni waingira undu-ini uria koguo oragani magitwo wiho tondu ni weka undu ucio in reality umeifanya no undu ucio wambire wakwakana muno ngoro-ini wanyita undu ucio no rikiru muno na wakora ni wikire giko no muno muno ni ukoraga andu ingi makiuga I did that itari thiini wa in my own life mind niki meciria mekire tondu riria ringi ndukorwo na thina koguo ni thina uriku uyu warahukaga thiini wa mundu ugakucungiriria gwika giko gigutuma uture njera gigutuma uture wiriraga yani undu ucio ni ngoretwo ngiciria muno horo waguo na ngahoya tu Ngai andeithie muno na njiguire tha na ngukinyia hau Ngai witu akurathime muno Winclair na Ngai akuhotane muno na ni wega tondu no watutara na ni watuhigia he handu wa gweta na niho ngugite ni tuku discuss na andu othe ihinda riria riathiriirio ria kinya uhoro wa ng'aragu tondu angikorwo urahota kumiriria ng'aragu ya muthenya umwe ndiwe kana ni ukumiriria ng'aragu ruoro rwatua kuoranwo uremwo ni kuria thiku ya mbere ya keri ya gatatu wihokete Ngai igogo nyoni cia riera-ini itirekirwo mark Bwana asifiwe sana na nitwaceteirwo a good example tondu ni example na Ngai ekaga undu ucio practically ni tondu wa ihinda ta riri mwathani arogocwo mundu gwitwo Elijah agitwarirwo gia kuria ni igogo Ngai agikwo ucio nigetha aturute ithui witikio witu gweterera Ngai gwitu ona hindi ya ng'aragu yoka ithuĩ tũtirĩ kũhũta tondu nyamu itirorwo ruoro na itikũgirio kũingĩra kũrĩa mĩgate ĩrĩ itikũgirio kũingĩra kũrĩa nyama irĩ Bwana asifiwe sana tondu ni Ngai ũraruta wĩra
na hindi yo ni roho mutheru wa Ngai ugukorwo agitawara uguo ri angikorwo kanite Jesu haha ni tondu wa kuga wi muithiramu kana wi mumena Kristo nigetha wone wira ri ciana ithome na hau ndirona nehe kurituhira andu aingi waigua ngigweta uhoro wa ng'aragu ngona atiriri angikorwo ni uraremwo ni gukiririria no gakana mwathani witu Jesu Kristo ni tondu wa irio cia rwiga rumwe ri bare ni wiroga ona ukiuga wi muhonoku ni ukumiriri ni ugweterera ni ugukiririria ni tubatie ni gucokia meciria na thutha umenye atiriri andu aya moka bururi-ini wa Kenya maikaraga tao onawe wathie bururi-ini wao tiga kuinamirira ngai ciao Israeli rigikanio ati mwathie kuri andu nduriri mutigeke mikire ya maundu ya andu nduriri mutikagarure culture yanyu no ithu ni tugarurite culture itu na ni wega kumurugiriria undu ucio uguo hindi yo ya ng'aragu yakinya no tuku discuss tondu undu ucio ni uri ungi tugucoka tondu ng'aragu ni tumite we uthomithie mwana waku na maheni no wi mwihokeku gicini gia 10 wi mwihokeku taithine yaku wi mwihokeku sadaka-ini yaku no mbeca icio cirutite miigwe-ini kai thabibu igituagwo cigwe-ini kai Beliari angikirianira gikombe kimwe na ndaimono kwaya gukorwo niwe urareta mathina munene woneke niwe uratuma uritu munene woneke tondu ni wagarurire Jesu waku ni waendirie Jesu waku musara wa mweri umwe misara ya mieri iri misara ya mwaka umwe niwe ui na tondu ni waigua na ni wamenya ihinda riu riakinya ria ku discuss ni tukaria na ni njoi Ngai witu no egututeithia na no egutwika maundu mega na tondu turaria maundu maria meho tariu ni kuri andu maroima bururi-ini anake magathi makahenania ningi airitu magathi makamukirwo ni ma lesbian na ni ahonoku muimite makanitha-ini ta njirai atiriri ari na rithe witu mundu ucio na angiruta wira mweri wa mbere ni tondu ni mundu mwihokeku arute fast fruit ya maheni aruta fast fruit ya kuhenania no naruta milioni ona 10 ona ruta milioni ona 5 naruta 100,000 no mane atiriri kanua gaku ni kainamirire mihianano o ukigeria gwetha uteithio watiganiria Ngai waku niki waga gwitikia Ngai waku niki wate Ngai waku niki tariu ningiuma haha thi bururi wa America njurio kana ciuria kana ndingi ingiuga ndiringi menda kunjokia manjokie ingiuga demo Kristiano na hoyaga Ngai uria we mwendaga munjura Bwana asifiwe sana Ngai witu ni atuteithie no tuguthi na mbere na tugithomaga na ndugakiae gugitigira muno na ndugakiae kura kanitha no ni wega tondu ni gucoka ngutare makinya maria tugucoka tuthie na mbere na gukinya Ngai amurathime ni ngwendaga tukinyie hau na nigetha rucio tuonane mathaa ma ruci-ini tene na tucoke hwaini Ngai witu atwitikirie na twihokera no tukaingira mitambo-ini ya Zoom na tondu ni turaria uhoro wa gikuo ndikwenda tutindirire ho muno Ngai ni egututeithia undu uria ungi tugakorwo tukidiscuss nigetha tuimenye na twitaukwo na ni ndakena ni andu othe maria na andu othe ma comment ni ndaigua mwina ugi wa Ngai mwina kiugo kia Ngai mwina utauku na mwina umenyo wa Ngai na ciuririe mureyuria roho mutheru wa Ngai ro mucokeria na muroigano ni wega no tugi wa Ngai andu aria turi mwena-ini wa YouTube Ngai witu amurathime ni tondu wa gukiririria ni mwakiririria na aria mageria kuingira maremwo ni mugutaririo kahora uria mubatie ni kuingira ni tondu ni kuri thimu iretia link kuri ingi itaretia na ni njui Ngai witu ni egututeithia na maundu mothe ni mekuhotana ni egutuhotanira na tuhotane bara-ini iria twi thiini wacio Ngai witu aromurathima na aromwika wega rekei tuhoe nigetha turikie thani ciaku no tugine waku Ngai wihokeku ni waku Mwathani ni ndaigua kuma kuri kirindi giki ni twaigua na ni twathikiriria na Ngai ni uhete andu aku ugi ni uhete andu aku umenyo ni uhete andu aku kwihaririria kwa mahinda maria turi ndukareke tume wega-ini waku ona ng'aragu yaingiha ndukareke tume wega-ini waku ona mawira maga ndukareke tume tha-ini ciaku Jehova na twahatiririka
tutigũgũkana rĩngĩ, tutikugũkwo Ngai witũ ti Ngai hĩndĩ ĩngĩ. Tũgũikara tũkiugaga Ngai witũ nĩ Ngai, tũrĩe kana twage kũrĩa, tũnyue kana twage kũnyua, tũgũikara tũkiugaga wĩ Ngai. Kũrĩa tũterethete rũrĩmĩ, tũkoiga tũrĩ ame na Kristo, tũrekere Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na wĩ mwĩhokeku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, matũũra mothe, kaunti ciothe, ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩtĩkia hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana na nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. God bless you. Tuonane mũthenya wa rũciũ rũcinĩ, na mũgĩe na thayũ wa Ngai na ũũgĩ wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Bye bye. God bless you. Kwĩnyihĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rekei twĩtĩkie kwĩ Ngai ũhonokanagia, kwĩ Ngai ũgarũranagia. Githĩ Paũlũ ndarĩ mũũragani na Ngai akĩmũgarũra na akĩmũhonokia? Nĩ atĩa ũũ Ngai athanĩte wĩke na ndwĩkĩte? Githĩ ndũkĩbatiĩ nĩ gwĩka? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno, ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma ciira wa Jehova. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.